kanja gũtuĩka nginya kagwathi gĩthakwa Wandumbe kĩgogo-inĩ nginya mũthwa-inĩ maroiga kameme kayũ ka mũingĩ nĩ mũciĩ Kinyi.
Magi rwimbo rwega muno Magi Don sorry muriganete hana Magi eno nake no arenda gutuinira Magi Don rwimbo rwega muno Hozana ona ithuĩ tũraina no kũmũinĩra tũramũinĩra Ngai nĩ ũndũ wa gũtwara hona mũthenya wa ũmũthĩ. A very very cold morning in Nairobi. Kwanyu ndio ũrĩa kũhiana angĩkorwo nĩ ũroka Nairobi please on a freeze and shine ndĩrĩruta wĩra gũkũ kwĩna heho ĩraura ta mbura na ti mbura nĩ heho no tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtwara hora mũthenya wa ũmũthĩ na agatwĩguĩra tha ti kawaida atĩ we wakoma warahũka ũkona tarĩ kawaida tarĩ kwagĩrĩra tarĩ gũkorwo wĩ very special and important no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai no kamenya we tiwe master nĩ Ngai gũtũiguĩra tha agatwara hora mũthenya wa ũmũthĩ na wakĩarahũka ũgaikara ta mũndũ ũkĩarahũkire nĩ tondũ Ngai nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ no ũcio nĩguo ũtongoria mũnene mũno. Nitabarĩra ya gũcanjamũka good morning kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 7 rehoka nĩ ũkĩraire wega na kĩwagĩũkĩra wega njarĩria kũhetũkĩra 20014 Kameme FM official fan page on Facebook silent listeners na neo aige millions and millions wega wa Ngai ũtwarane nawe. Niye Baby Top. Good morning, Bazoo. Good morning, Baby Top. How are you? Bazoo ako salama kabisa. And Bazoo in the area. Bazoo yu salama salmin. Yes. Dio. Salama wa salmin. Yes. Yes. Na Bazoo ako gagari. Gagari. Diamerika na ledo. No hena gagari. Yuko gagari. Na wewe hana ate. Niye demu agora kiona demu aga. Yes. Na gacokeria Ngai ngatho. Na ngenyihia muno ngamenya ti gukorwo ndi mighty no nĩ Ngai kũnjiguĩra tha niĩ ndĩ mũthoni akanja rohoro mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ ti kawaida nĩkĩo ũigua ngĩcokia ngatho na ndingĩaga gũcokia ngatho na makĩria nĩ ũndũ wakwa mũthikĩrĩria witũ kwanyu kũhiana atĩa na ngagĩcokia ngatho nĩ Ngai gũkwarahũra nawe na ũgakĩhiana wĩ mwega na we njo wega mũno one very handsome. No tigana na mutwe. Tondo wele urania cia kwari. Wena wathie pire. Nĩ ndĩrakũria ũndũ wena wathie pi. Wena we. Oyera nyongo ngurumania. Very handsome. Very handsome. Handsome nĩ kwagĩra. Thank you God. Ni mũno. Ũgakorwo rĩu wenjetwo ũguo. Ũkona nginya gũkũ matũndũrĩ na macuĩrĩ. Macuĩrĩ mangĩ mũmeraga gũkũ maniũrũ makũmago. Ũkoneka wĩ mũndũ mwenje no ũgakorwo wĩ hygiene. Hygiene one nyamũ ĩyo. Thank you very much. Yes. Wena mũrathiĩ piko. Etondo rĩrĩ. Kama gũthoga gagatura suti na t-shirt gagatura suti. But my therapy and my telepathy. Shetago sweatpants. Do. Over here now. Sweatpants. Yes. Asha. Okay, it's an easy Tuesday. It's an easy Tuesday. Oh yes. My prophet. Yes. Na foka tashia kutare chiragaruka. Shona itagaruka. Neirajera. Nani sikwenjetia kujara oshino itaidra kuona. Ogaletia muno ri. Ogacoka Thursday. Kana Friday urondo weo na hata kuigua ningĩ wanyitithania urondo weo ko ne hende one kuga atia nĩ tukuga atĩrĩrĩ ntakuga atĩrĩrĩ gũcoka wĩra gũkũ rĩ tondũ nĩ kĩgĩkuo wahiũka mũthĩ tarenda njoke gũcanjamũka nĩ ona ndiragete nĩ ona ihoya rĩakwa nĩ wĩikare handũ harĩa wĩikare haha nĩguo tũhote gũ-survive na kũbangaiza tũbangaizaga no rĩu thĩna wĩkũ na nĩ njikagia ritho nĩ ndĩ kĩheo kĩu gĩikia maitho kabere ngona ica ikuhĩ tũtirĩ nawe ica ikuhĩ tondũ rũciũ kwĩna holiday ona ti holiday rũciũ kwĩna public holiday actually the 1st of June. Oh God is faithful. Akĩnĩ twahinga mweri ũyũ ai akĩnĩkĩo tũroiga hozana akĩnĩkĩo tũraina ũguo ai
mwega Eni. oh yes Rucio twajia mweri wetagwo gathathanwa gathathano anga nikio gukire na heho niko kwina heho yo rucio ni gathathanwa riu hau ni hora igwira ngai kiugutaikia telegraph na faculty yakwa ri na telegram yakwa ni ranjira atiriri ona tiura twira ni ranjira wega ta wega twira ni ranjira wega ta wega waroka no ngai waroka na mundu na kindu kiu ungihũthĩra ka na bi waku mona ikagia ritho ndĩrona ta kũhika ona tiga ũguo ndĩrona ta kũthiĩ handũ mu ona ũrĩa ũhana rĩ thaa ici rĩu tiga atĩ ndũkaroka ona gwaku ndũrarara ndũnĩgu gwaku kuo ndũrarara. Oh my goodness lakini leo umenoa maria maingi ni umenyaga lakini leo nĩtũkuona umenoa haya umenoa no it's an easy Tuesday na leo niĩ njũkĩraga ũrĩa ndokĩra na mood nĩguo ndĩhumbaga ũrĩa ndĩrenda hana Kalonzo ri aigwe gũkĩrĩra Azimio agokĩra rũciũ mũthenya ũngĩ rĩ aigwe gũkĩra single candidate agokĩra mũthenya ũngĩ aca aigwe gũkĩra niĩ ekonya kwanza ingĩũkĩra njiguo ngwenda gwĩkĩra jeans no mũndũ nĩ iguaga ingĩũkĩra njiguo ndĩrenda gwĩkĩra sweatpants ingĩũkĩra njiguo ndĩrenda gwĩkĩra thuti njega ingĩigua gwĩkĩra njoke ndĩna maxi dress ito njĩra ndoka na nguo ndaihu mũno rĩu niĩ njĩkĩraga ũrĩa ndĩraigua ngũigua wega kũringana na mũthenya ũcio na mũthenya mothe already hakiri nĩ iramenya rũciũ nĩ holiday rĩu ndĩ very easy Easy yo nĩ njega karawe easy yo no reke ngwe tũkona kana ũrathi wakwa nĩ ũraruta wĩra ndũkĩhike shati nani njũkĩra nĩ wetũkĩtie mĩaka ya kũhingũra gĩthũri kĩhingũragwo mĩaka igĩ at least between 19 and 38 no amenya rĩu no ningĩ wakĩria mĩaka rĩ ĩrĩa gwathiĩ biũ rĩ hau nĩ ũkũhingũra nĩ ũkwĩna ũrugarĩ ta kang'ethe kana Wanyambura kang'ethe wa thayũ akabugi andũ ndahingaga cati yothe no rĩu ũcio nĩ uma ng'a wa gũciarwo naguo werĩ na ndikĩrĩ uma ng'a ũkwanjia gũkorora nĩ haku ndũkagwete ũguo reke hinge ciothe na Njobura na agĩito mĩario ĩyo ndũkageria kũgweta rĩngĩ wamenya ũrĩa kũhana wamenya nĩ karanjia gũcoka nĩ twĩkĩre barakoa twĩkĩre barakoa nĩ tũtige gũtigithĩria angĩkorwo ndũhũrĩtwo njanjo hũrwo njanjo no hũrwo booster niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno hihi marũgamĩire harĩa ha njanjo matirĩ marahũrwo booster sanitize wĩthambe moko tigũtheke ĩni ai nĩ takĩigwĩte mũndũ rĩu sofa ũrwarĩte wewe no mĩa mũrimũ ũyũ rĩ ũrageria gwĩcokithia ndũthuraga ndũnoka wĩika na ndũthuraga wĩna gaka kangĩ mũhare wa nũgũ ciũkĩte nyitanĩte ũguo na nĩ tũwarega no na tũkĩregaga Ngai nĩkĩo tũhete hakiri ũhũthĩre hakiri ciaku kũmenya atĩrĩrĩ wega na ũru rĩu wega nĩ gwĩkĩra bara amba moko wega nĩ gũtiga gũtukana mũno agĩkorwo ndũrĩ na maũndũ maingĩ ũreka ma kũhũra riamu na mũngetho na mageithi marĩa tũmarĩ kuma tũratigĩte high five rĩu no gota gatirĩ kagota nĩ kege no kagũkũ by the way Nairobi na ndiratetera Nairobi na nĩ tũthiĩte wega rĩ ngeithi icio itirĩ ciacoka iria cia tene na itirĩ ciacoka tondũ na tũngĩcemania na wamũkĩra witũ niĩ tũgeithanagia ũrĩa twageithanagia andũ matirahĩmbĩrania gũtirĩ koguo tũthiĩ na mbere na angĩkorwo ndũcokereirie mũtugo ũcio tũthiĩ na mbere ũguo tũkumĩrĩre na arĩa matahũrĩtwo njanjo hũrwo njanjo hũrwo booster na maũndũ moke wega tũkumĩrĩre kamũrimũ woke kahĩtũkĩte na makĩria kũhoya Ngai ũraire atĩa niĩ ndaire wega mũno kũrĩa mwena wa gwitũ Ngoma tupu maraiga atĩa na maũndũ kũu me sawa sawa tiga no mũtũriganĩtie rĩ mũthuri ũtũriganĩtie rĩ matiko na mũtumia wake nyũmba ĩno next mũrango wakwa mũrango ũyũ ũrũ gwaku nĩ which number waku nĩ namba cigana 13 ũgũrũ nĩ 12 ũyũ nĩ 14 tondũ mwena ũyũ ũngĩ kwa nĩyo ĩ mbere he kanyũmba keha mbere gwakwa ũyũ rĩu ũyũ rĩ mũtumia atiga nguo rĩ mũtumia arahũra nguo haya ahũra nguo rĩ imwe aratinda ingĩ ararinda nĩguo ahũre ũmũthĩ kumbe akĩrinda ũguo rĩ hena ngiri ĩrarĩ mũgutho-inĩ na nĩ wari indo rĩu icio menyeire kũ no na
kindu giki hatwo ni baba awa giki ya telepathy gya kumenya maundu ari ndari ari ngiri na igana rimwe na ka 50 kamwe no waigua rä ciari ndo kä rainä rå cine må thuri agetha mbeca rä ndaigua makiurania wera ciarä må huko rä kå gä mbeca rautire agakä nä harindire torakaci niä ona ndä ogo wakwa ndauga må tirore kå u å guo to nä å raigua ndamå ria atä rä wekä rä te må gutha å rä kå rä u ndäroria rä u andå acio nä maraigua nyå mba cia mabati wekä rä må gutha å rä kå wena toka ni uri talent mutumia auga arekirita wakire ndamenya ni owe nikeo na tumia ni ageria agikorwo he mundu ungikua ni undu waku ati arwa ni undu waku akirora muthuri akirora ene riu we oni urangua atia Azaro ukiaria ndire ndauru wewe ndake maedia ndamenya nyamu ici ri to kariwa ndi karagiria ukahanini ri oya mbeca icio andika haria ona akoneka haria nja kuma na kariwa kanini ugu kana utapithio guo vathi ni yoragwo mbeca andika haria nja uigire kahiga ka 50 kahiga kana kahiga na ngiri kahiga mandika haria no kweharia gwithamba ndaharuka ndathire thamba ndacoka rugongo heka kawekeragira nguo ndirisha murango-ini no ndienda kuhinga igalo theri wingire cuthiri na kamwana haya muthuri agathi kurora mbeca ciake atiri gakiri hatiri kana keho fefte cio gakiri hatiri ndamera nie ngionire mwanake uhitukite uguo ma okoragwo ni mucene ora gutiri kindu kingi tungietha ona habosi mothe mukengeru tari na kinyururi waragio tari na kinyururi oiga we no onire nile nyonia mwanake akira uguo kiraguo na aina mogwa ikia ritho ngikira nguo aikia ritho uguo ngithi kufunga mubuto nona igikitie ritho uguo oya no wathie nayo ndamenya riu ndamenya mwanake ucio no nginya konwe no nginya haya twaharuka ta mwanake maikara ku kianda nginya we no atwikira prefect wa brodi kugu aja kirio na makenaga muno ni gukoro kwina muthuri we no shamba na wigireki kana guko mwanake komuta haria nja yes ndamenya atumia herai coka inyo reke indire na mikoro eno kwina muthuri uri ndamenya twamubara mihuko yo yes hatire kindu atire twamuruta shati ndio no hithe mbeca njegeke twaruta hatire twara mugutho othe gutire twaruta ena mubuto nge thiini twamuruta mubuto ucio hatire twamurora haha uguo hatire twamwira atiriri aya nuwa mwanake ona ndararia kuri andu mahia ithaga mbeca kanua ni ngiri waikia kanua nakio andu kumeria rau atiriri ndeke geria ha ruthia-ini ha kanua-ini ri no kwahithite kanua ngithie kunyita ruthia uguo ng'ang'anyure kamono kangatheti gaka ina no igwa corona ni cokerio ucoke guthi guhutia andu mata ni haku na no we ndwiricaga ni ngakiria oya ngatheti kauria ngatheti iria kwera muhayo uria wi mburu kau niko gakugunire kuma tungianjia kugikorororero wanjia peji ya mbero peji ya mbere wega ta wega ngai ni awagi oguo na macira haya wagiri andutire andu wira wanjia pagoro fio nawe ukagwa tafundi areketie mutungi unyu munyokete yurite mai ni ndera we wakiberi kwira waibara kibera igate Gai
Nĩ wagio guo na macira. Tamakamutoragia macira. Oyo wa kiba toira macira. Akaremwo nginya nĩ kũhiũka kũrutĩra andũ. Eri tondu atora igoti. Agĩthiĩ igoti. No rĩu nĩ ahĩta rita rĩrĩ tondũ erĩ nĩ marũgamĩte. Oyo kũringa thĩ tanjaga gũkĩra ũrĩa aringĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Aringĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndakamake gũkĩrĩ Ngai. Waingĩra gatagatĩ. Ingĩra harĩa gatagatĩ. Na ihenya. Haya. Kenya imeokoka. Haya. Jabazi. Haya. Mulaguzi sugu wewe. Haya. Toka hapa. Chabukati ni kuingatilia Wajakoya. Wajakoya. Ndana mwetokia. Wajakoya. Niwatia rutora muigwa ringi. Ni wangaru wake bangaiza guku. Yari wathie kuri ara. No ne marahetokirie Wairia witu. Wairia ri. Marora wega ri. Ogiora mundu ahuthira hetwo ni Ngai wake. Ogiora hetwo to Ngai na hega mundu ugi. Na githomo. Makarora githomo kire mundu atho. Niguo mundu atuike ne gutuika wa hau IBC ri. He githomo kire hetwo ni Ngai. No gacagu. Na wisdom. Na ingine mawakiri na wisdom. Handu ha Wairia ri. Mana ire nyambane. Nyambane no utuika president. Wairia maramugiria. Wathira thutha. Kana thutha. Ngai. Twamatuituke ngwire. Utakanywereire. Nikio kiigaga. Tondu ri twakuota mahukuota. Dario. Ira ciota. Na weka wega. Niwe weka. Oguo mwatwekania ni sawa. Anga ni twetanukire. Ni twetanukire no tutigukiuria. Oda. Ngai ni aramuona. Kinjuri kuboeka. Nikikira muboa. Boa shikete. Gwagacikako. Twama twaori. Tunini ri. Mathi uguo musapara. DP William. Ruto. Hindo nene gathi. Ruto no we turenda. What is the problem with that? Nake kinjuri agoka. Tumia. Ndio matirare kwa mali. Matirare kwa mali ona nini chama ile hizo. Hao kama ndamu nge. Murega. Ruto. Uno ni ari swa home. Ruto. Mulanga. Kinjuri ndara point. Kinjuri nake agoka. Atera ndaito. Utakanywereire. Tumia. Eke tukure. Matirahe okamu. Aca Kionjuri ni akwenda kurora maguta make namo maikaire atia. No ndi kuri kiundu gike kia maguta. Matigako ni matawa. Matigako ni mabare. Ai. Siasa itire jina wa mundu. Na tone cio cikwendwa reke tucirie. Ure icio tukuria. Icio twaigirwo metha-ini reke tucirie. Ure no manona icio no abarete kora wasiri. Ida wasiri. Na wasiri tu. Ale wake wa bebe. Asiri yani. Angirika tule. Ekikire. Kuigererwo ate mbeca iraga. Ndu ntwaragia nake. Uyu mwake njuri ntwaragia nake. Akeigererwo. Akeigererwo ni mwanake. Akeithira. Ateigirerwo right. Akera getunda tondu okuria thie riu nakuo okondagiririo kwaria. Ndarare kwaria. Ndagacike. Ni wa mwanake. Ndagacike. Lake wala. Mwanake akiuga atia. Mwanake akiuga atiriri. We right. Tathamia kanua. Nikikuo kuriaga. Akarona katarite kindu. Atarona katarite gikane bebe. We right. Tathamia kanua we. Nikikuo kanua. Tayari gisicire na hule miromo. Ndonara bebe. Ndio kinjira ati nikijiriro.
Nake mwanake tondwaragia nake ndamuririe. Bora kigera kĩocuria atia. Nĩ onire thanda haha mwanake. Ndĩ ndamuririe. We. Thamia kanua kau. President. Athamia pio. Niki kuga kanua we. Ndona pepe. Ndona pepe cia njiko. Nakakwa. Sahura mromo, right? Sahura mromo. Tondu wina ngoro ya bebe. Kautina koro. Ka bebe. Tako. Geke tike koni. Akiuma kou. Riu akiuma kou. Agethi kwa munini. Gwituika no gwe neigirirwo. Agithie kwa munini. Munini wa munene. Kou nakuo. Akiamba akianjia kuruta wira wega. Kuruta wega. Agiukiria kiama giake. Okiria kiama giake ri. Haya, muthenya uyu wa gwethwo deputy president ri. Handu hawe oyo ri kana mundu ungi ri. Makira magathi. Uria. Moya. Akirakara. Ugithio gukura gutiru tari uri hiria guo. Njeru kuhiuka. Magathi hana makaria. Muriro president akiona teria gushika. Ngaru ya njiri akamba kaina. Sio home agoka. Kejoria gakinya. Inake gakinya. Kabata ngari yake ihuru. Ina microphone. Utakanywa rire ri. Nikio kiigaga. Wetoka hapo. Magakura magathie. Riu rero matirenda ki? Matirare kwa marie. Matirenda acike. Riu tondu riu oi. Kijira tondu twaragia nake. Kegwire. This like is so sweet. Uturawesha mamono ya kegwire. Kwaja goko Kenya. Waza goko Kenya no kire kiangenia muno ri. Ona ndo mwa mafuri. Ni uria mwana kesho aigereirwe wasiri. Aya, wasiri. Wamenya wega mwana kesho ni mwonoku. Weta thamia kanwa. Right? Thamia kanwa. Mikaka ukorea. Ila tikoro ya bebe kakana hivi. Reke ya vengo tore korea kwa Kidani Kizangira. Ateta imagine mawetetie mabati wena mwako. No wendwe ndungweciragia na nyendaga wake kanyumba gakutige gukombora kuu ngoma twende. Ona riri. Broti radio na kuria thiini. Ni uriro. Taigue. Niguo njikira ona ngo karu muigire. Ni. Ka mwena omwe ka mugeni mundu angiuka. Na kire tondu thariu na majango mangitwe ni meguka na sister yake kuria magukoma andu akurara njari makome kamie kabanu na gathingira kega kanyumba kega no shokere ugite na mabati ma Kidani. Yes Kidani mabati aya ni aturi na thondeki mabati magikiro kia iguru ni makandehera free of charge. What is wrong with you? Matirandehia. Oh yes, no tarakire hiyo aunega na ni mabati ta corrugated mabati ukona nego gutwara tuthi nawe uthure turore kwenda corrugated ukwenda box profile ukwenda zigta ukwenda prime mabati na todora no ukoro kimacambia ri ni mabati magikiro kia iguru gutiri undu ungikorwo gicambia kuu ucoke free delivery ni within Nairobi. Iyo nita Nairobi tondu akiri barabara ya Kangundo mbere no iyo nita Nairobi nita Nairobi bas riu kuma hau ri o deliver within 2 days aikorwo wi nja Nairobi ri thiko inya igithira hura namba eno 0700 011 585 0700 011 585 enda ushoko rainio tondu tuikurukiire rainio ya bypass ri itiko tugukinya kuria gwetagwo Ruai Ruai barabara yo iti barabara yo na ndenda gukuhe horo ana kuria mwena ucio wa Ruai ni tondu Ministry of Lands and Physical Planning ucio ni horo wa migunda ngwiciria kuma muthenya wa ira ni manjireirie horo wa kuheana kirore
na taito cia Embakasi Ranching Company na muvango urajiri muthenya wa ira thaa 3 cia hwaini cia rucini nginyagia thaa 9 cia hwaini 9 a.m. to 3 p.m. Korea office cia Embakasi Ranching Company Ruai ni ndo akuhuthia wira uyu ri honestly ene broti ukorio okenda maratathi makuonania broti esho kuma thaa 3 nginya thaa 9 cia hwaini. Safaricom na kameme kayo ka muige ni tunyitanire ni ndo agutigirira ati hatire murata witu kurarira kumania na ngaragu kwaja ciana icio cina ugwita gutana delta asha utire mwana orirarira utire jojo we hau gukua kana guka we hau kana baba mami utire mutumi okurarira umurito nona ni tondu ni njui na ngoro ya kuheana na guteithia ona korwo no thani imwe ni njega kiru kiuru na githe to givungo ukahora *126 hash ugacoka ugathura option 0 na wanyita ire raiga pamoja tuungane ni ukorwo kihe mwana we hau mutumia we hau muthuri we hau mwanake we hau irio na ngai wa moyo ni gukurathima hora *126 hash ucoke wikire option 0 just a play thoko ine akameme eikaire atia guku thoko ri mundu ni mega tondu twina kindu gitagwo home makeover combo akindu 200 no kura na mbeca iria we nacio we mwenyewe thihara pay bill wikire 77892 account wandika kiugo home unyitene na mbeca iria kwenda kura nacio home combo eno ucoke utume ciringi 40 very fast na yo nyamu igutwo ndururi akiriru cio thaa 3 hau moro ibara monene barasha kwa shirone zate moro ibara no Jesu ushwetagwo magi ene na roboro unegwenda kuruhura na ruthire rukinyire mutumia witagwo Susan wa Ruino wa bare ya thayo ya wa Kafugi na muthuru wake Dennis Mukugi Kuria ndege mamwitaga Mandi Petmark 2000 petrol station Kuria Mlolongo na ireigi etondu ni matigitwo ni mwana wao witagwo Gideon Kuria Mukugi akuria mabala ni tondu ugikia muthenya wa Jumavili mwanake ucio ni atharikirwo ni mikora na akiuragwo Gideon Kuria Mukugi kana Gidi na ararutagira kuria mwena wa Mombasa na ni firstborn son ya Dennis Mukugi Kuria na mutumia murata wako wito Susan wa Ruino wa Thayo gamahe pole sana ni undu wa gutigwo ni Gideon Kuria kana Gidi family yo yothe ni ndamuhe pole muno makiria muno no tugaga thakame ya mundu ndiuragira ta ya nyamu na aria mararutire giko kiu gia kuraga mwanake ucio ni njui matigacunga mbirira-ini matashaite na githiti ugithiaga kizangira koguo acio the metanitio na Gidi poleni sana akangethe wa Thayo Mwangi wa Astro Thayo kanini wa Kuria Man P inyo the family ndamuhe pole ni undu wa gutigwo ni Gideon Kuria mashaka ni All Saints na mwiri wi Kuria gwitagwo Montezuma haria Kabati itio haria Kabati na nitugukorwo tukimenyithio hihi mathiko ni muthenya uriku makeheo muthenya wa mathiko ni kanitha mashaka ni All Saints Cathedral kuma thai 11 cia hwaini na Kuria kwao mucii Sagana na nitugukorwo tukimenya Gidi akahurukio muthenya uriku ituikuga ngai ekete wendi wake tondu tutikiure tungikiuga no muru ibara ni Jesu koguo rwimbo ruru kinyire wa Ruino kana nyina wa Gidi na ithe wa Gidi na family yao hallelujah muru ibara monene barasha kwa shule oh yes muru ibara ni Jesu na roaga nginya irio to ikizangira
Rebaraga muno Roma GN metaboni akameme tugeshaja mukanie tetagwo baby talk. Hamwe na tia original. Daidano etigaretia ndege kaida tu. Matha ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twiteketie ati githomo noyo shabi iria ihinguragira murutwo golden door to freedom. No githomo gitari na morals, no ta meri itari na compass iria yoruraga itoi kuria irorete. Handu ha miaka 21 NIBS Technical College ni twite irutiri witu hari kugashirithia mitugo uri na mweke kujoin NIBS Technical College kuthoma kothita hairdressing and beauty, engineering courses, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere main campus Ruiru Kibo kana Nairobi campus Angro House 3rd floor hakuhĩ na railway station ona kana Ogata Rongai kana utuhurire thimu 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing skills, character and competence. Ekehada munyugi ithariri Togothamero mohoro ni Njogu wa Wachira. Njogu ya Wachira ni kuradi haha kahinda gatare coho ana gutura wega ta wega ati muingi guthingatwo ku baikundi niguo kuhota kuoyaga ngombo cia thirikari. Ikara mitambo-ini ya kameme kayuka muingi ekehada munyugi ithariri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Alright, thoko-ini ya Kameme tukuragia how low can you go? Na rugo kuro thoko-ini ya Kameme ni kwagirite tondu ngweria twina kindu gigwitwo home cover combo iria druge kwa muthenya wa rucio saa 3. Haya, business number 77892. Yes. Account ni kiugo home. Nitheni na mbeca iria ukwenda kurwa nacio. Coke amount ni ciringi 40 peke yake. Kizangira twina K24 plus A. Haria ataidhu atumia turaikara twe very busy. Acha waresh. Waresh. Turatoro muno ni Nina. Turatwarithio wega muno. Na ngikorwo we ni ukwenda gukorwo kirorera video icio na ciringi 40 peke yake thiini wa Super Monthly Deal. Uka download app ino kwetokera Apple Store kana Google Play Store. Na no nyende kuona ndumiriri iyo we u download ite udumire kuri 20014. Niko koroge gutugana ngukuhurira thimu. Njigwa uri urathire uri ura downloadire app yo na ngoroge gutugana cash money. Ogwo ndumira ndumiriri kuri 20014. Soko ini ya Kameme tugaga how low can you go? Ni muthenya wa Saturday tuna ngari muthemba wa Probox. Ni that's good. Kana ho mathaini ma rucini i haria paybill wekire 77892. Yes. Account wekire kiugo ka. Unyitithania na mbeca kwenda kura ngari no nacio ucoke amount utume ciringi 40. Hau akiri hega. Ni thaa 5 ni tugucokereria ni ngatho ni kwenda Kameme na gucanjamuka na ithui. Matha ukamithio ni Petans Kenya thukuru wi hotanire Road Safety Award ni undu wa uhuthiri mwega wa barabara manyitanire na NTSA na United Nations. Reu Petans tukureheire hongera 30% special offer. Mushiari ni uretha thukuru ukigacirithia muturire wa mwana waku mwandikithie Petans Driving School and Computer College athomithio driving na computer courses. Hongera special languages kuba kwe our sister school Neo Petans Technical College Tosherere Nairobi Capital House Korigadina Ambassador Kiambu Petans Plaza Kasarani hakuina Equity Kitengela Korigania na Kenol Kobil Nyahururu Olkalau Engineer Gilgil na Koge Koige where kivye omudhio kihudhira thimu yaku ohihinye *483*4# horadhibo 0721 328383 kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayuka muingi. We are going to do everything possible to make sure that this electoral process is not going to be fraudulent. Ithe tutiri tuona gikota giki ringi ona tutiakĩiguĩte na hau mbere. No ithuĩ mũingĩ tigo tweka ndaraca ndita ringi tutũre turingagia andu twakinya mwena ũngĩ magakunja ndaraca. So watu wakitaka hata milioni 2
wewe watakuja hapa. Hii ni process imeanza. Nituturite Nyandarua twina thina muingi muno wa kwaga kumenya gutauka uhoro wa gucaria mbegu njega. Uma uigiririku no shaba Mwingi guthingatwo kuumba ikundi niguo kuhota kuoyaga ngombo cia thirikari gwiteithia muturire-ini na IEBC guthingatwo iteithũre mathina ma kimitambo maria maroneka ahuranĩri magicokia maratathi. Kuma Muronyo guthii wa Nyororo nginya Gacũra nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.3 FM nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Mũingĩ kuma gĩcigo mbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũthingatĩtwo kuumba ikundi cia gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ nĩguo kũmahotithia kuoya ngombo cia thirikari iria ikũmateithia kwarĩra tabarĩra cia gwĩkũria ta ũrĩa mwandĩki witũ Richard Mugora atarĩria. Nĩ ritana kuma kwĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe Gĩcimo Kĩthĩnji akĩaria matũra-inĩ matiganĩte na kũrĩa augĩte thirikari nene nĩ ĩrĩkĩtie kũiga keberi-inĩ mbeca cia kũbũra njeki mũingĩ no mũbaka mũingĩ ũkorwe ũmbĩte ikundi nĩguo ũkorwe ũkĩgunĩka. Nĩ tũrera andũ arĩa matarĩ maraoya mbeca cia uwezo nĩ raithi mũno kuoya moke kũrĩa obici-inĩ ya youth officer kũrĩa Kĩanyaga monwe bũrĩa ciũragua matuĩke ya kũgunĩka. Mbeca icu kaba igũkũ macinani igĩte ya ngurubu citu cia atumia cia yuthi na athuri arĩa mekwĩnyitithania nao makorwe magĩkũra nĩ mbeca ici bandu bagũkorwo ikũra bengi gũtĩ mũndũ iratethia kaikomete kũu. Gĩcimo arĩtie bĩndĩ ya kũbeana ceki kwĩ ikundi itiganĩte iria igunĩkĩte na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi milioni 4.8 rungu rwa kĩgĩna kĩa uwezo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ. Gĩcũgũ yothe nĩ tũgũkorwo tũkĩbeana cheki cia milioni 4 na ngiri 800 4.8 million ciũke gũkũ matũra-inĩ itethererie ngurubu ici gwĩkũria already aba nĩ twabeana ngiri 830 na mbeca ici ciĩna ũteithio mũno kwĩ ngurubu citũ. Mwaka wa 2020 nĩ twĩrĩga kũbeana ceki cia makĩria pale tonge tokakundi wa Njiko Maina gikuria wageta gwake wa South na nĩnyonete umithio wa mbeca icio cia uwezo ndĩna gitari yake nĩtũgetwo cio na nĩtwonete maciaro ma mbeca icio tondũ nĩtwĩkĩte maũndũ manene thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ũhoro wa mbeca icio. Kĩndũ kĩrĩa andũ marekĩrĩra mũno thaa ici nĩ table banking. Ũngĩcũthia ta rĩu interest ĩrĩa gĩkundi makombithanagia mbeca icio nacio ndĩkuonania ĩkoragwo ndĩ ũngĩkombia na cia sacco kana bank ũguo ũgakora ikundi nyingĩ nĩ irakombithania na mbirũ 3% na magakorwo garanta no wa member wene kulingana na cia ira macivĩte ta gikundi. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ Kirinyaga rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Kumana na mathina ma kĩmĩtambo makoretwo makĩonekana hũranĩri iturwa itiganĩte magĩcokia maratathi, IEBC nĩ yũrĩtio gũkorwo ĩgĩteithũra mathĩna macio mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanjikũ Kiambu aratarĩria. Kũringana na hũranĩria ya mathĩna ma kĩmĩtambo marĩa makoretwo makĩonekana mangĩaga kũmũrĩkwo maya gũgacũngĩrĩria thĩna mũnene hĩndĩ ya gĩthurano na makĩria gwĩkũrũria kwa mĩhang'o ya gũthurana. President maratathi makwa nĩ ndakorera nĩ kuma na thĩna wa kĩmĩtambo maũndũ nĩ megũcekagwo na reflectaga matikuonekaga mĩtambo-inĩ angĩkorwo tũndũ ta tũu nĩ tũrambĩrĩria nĩ twagĩrĩire kũrorwo na njĩra njega. IEBC nĩ yagĩrĩirwo gwĩciria ũhoro wa system failure na kũngĩtuĩka nĩ cikumĩra nĩ atĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo hagakoragwo na plan B mangĩhota ku activate immediately gwatuĩka nĩ kwagĩa na system ndĩraruta wĩra ona hanini nĩguo ĩtigĩrĩre nĩ yagĩa na kaũndũ kangĩ ga kũnyitĩrĩra ndagĩka icio kana mathaa mau merĩ matatũ system ĩtegũkorwo ĩkĩruta wĩra. Matongoretio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa Kareri Njama akĩrũgama ta mũndũ kĩũmbe na Richard Njoroge akĩrũgama na kĩama gĩa TND. Ningĩ nĩ morĩtie kamĩtĩ ya IEBC gũtigĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo mararũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe gũtarĩ mũthutũkanio. Ũndũ wahĩtũkio nĩ IEBC ti wa mũndũ ũmwe ũrũmĩrĩrwo nĩ ciama ciothe ũrũmĩrĩrwo nĩ ahũranĩri othe. Watho nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe gwatuĩka atĩ siasa itigwĩkwo hĩndĩ ya gũtagĩrĩire ithuothe tũkarũmĩrĩra watho ũcio. Makĩaria hĩndĩ ya gũcokia maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC ningĩ nĩ mathing'ĩrĩirie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya gũcokia thĩ ngarama ya mũtũrĩre.
riu sukari maguta ma kuruga makahaica muno makeria na jukumu ĩrĩa ĩkoragwo ĩnene muno ya thirikari nĩ gũtigĩrĩra indo iria mwananchi wa kawaida arahũthĩra o muthenya nĩ indo arahota kũgũra. Angĩkorwo indo nĩ igũkũgwa no kinya magoti magũithio, production cost no kinya ĩkorwo ĩkĩrorwo, angĩkorwo kĩrĩa kĩraproducewo nĩ gĩkũgwa. Kĩthina mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregarĩra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjiko. Na muthia aciari ya matura ngũrani ma gĩcigo mbunge gĩa Kabete nĩ matũgĩrĩtie ũrĩa mĩhang'o ya ũgai wa basarĩ rungu rwa kĩgĩna kĩa NG-CDF gĩcigo kĩu gĩkoretwo gĩtwarithio magĩtũgĩria mũmbunge gĩthua wa mathukuru. Maugĩte nĩ gũkoretwo na maiganania mĩhang'o-inĩ ĩyo magĩkenera ningĩ mĩhang'o ya ũgacĩri wa mathukuru ngũrani. Kumugoga ni ndita muikari wa guku ri wa masukuru ni aturutiye wira mwega muno gutuhe basari na ndacaguraga aheaga mundu wothe. Raici ni cukuru njega muno atuthodokeire masukuru mothe. Retwa makwa njĩtagwo Miriam Muthoni Mutoni Othiru na ndĩ mũikari wa Kabete constituency. Wĩra ũyũ nĩ tũrawona ona mũndũ ategũtinda akĩrwo nĩ arawona na maitho tondũ nĩ wĩyarĩtie ũhoro wa macukuru, ũhoro wa mabarabara, ũhoro wa kuongerera cukuru mĩako tũtarĩ tuona Kabete nĩ tũramĩona. Makĩria tũkona atĩ kwĩna economy ya space ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa macukuru tondũ marakome magoroba maka-accommodate irathi nyingĩ. Nake wa mathukuru akauga nĩ arerahĩra wĩra ũrĩa ahotete kũruta akiuga gĩcigo gĩa Kabete kĩarĩ thutha kĩiyũ kĩa ũtongoria mwaka-inĩ wa 2017. Kabete itũ ndĩcenjetie gũtiarĩ na street light ona ĩmwe ũmũthĩ kũiyũrĩte ma street light, gũtiarĩ rami gũkũ guothe ũmũthĩ nĩ ngeretie bara iria ciothe cingoni gũtirĩ na contractor ũrarutĩra wĩra ĩkĩrwo rami. Cukuru ũrĩa ciahanaga hĩndĩ ĩyo ũmũthĩ citũ ciothe nĩ igĩte atĩa nĩcenjetie. Makĩria ya ũguo ngaka mĩako mĩerũ, mĩako 15 building 15 ngajia Mũgũga model ngaka ngoroba, ngoka Ũthĩru ngaka ngoroba, ngathiĩ Shurab secondary ngaka ngoroba, ngathiĩ Kĩbĩcĩkũ ngaka ngoroba, ngathiĩ Nyathũna ngaka ngoroba cukuru, ngathiĩ Wangigĩ secondary thaa ici nĩ ngoroba irathi 12. Ũngĩrora ngoroba icio ciothe arĩa marĩ ho mbere rĩ magĩte gwaka nĩ mbeca ciothe cia Kabete ciathiaga kũ? Ndĩ tũmĩte na njĩra njega ndĩ tiguo. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithano mangĩ nĩ ikĩgera thaa thita njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Asante sana welcome. Nĩ ihinda rĩa Canjamũka. Reke tũrũgame ithuothe tũkaribishe kiugo. Igwo kenete Canjamũka. Katare kanua karari na ndirakĩhikania na orĩrĩ rwĩmbo rũrathirari Mũria rĩngĩ ehana ngathĩti Jumatatu nginya Gatano mũthenya wa Kĩrũba aka Baby Vito na mũthenya Kĩhenjo aka Kizanga na muoyo kwanja gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Remember when we could have a good time? When work, school and our livelihoods were normal? We need you to keep Kenya moving because lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners.
maletwa nĩ Susan wa Mwangi, Principal Petans Institute of Business Studies. Ngĩrehera form 4 Rivers ndeto njega cia career guidance and counseling gũteithia gũcagũra kothi ĩrĩa ĩgũteithia gwaka mũtũrĩre wa rũciũ. Ningĩ tũgakwĩra ndũkamake tondũ nanyita grade ya igũrũ, tondũ kothi citũ iromboyagia mũrutwo wa grade yothe harĩ kothi cia artisan, certificate na diploma. Petans tuthomithagia kothi cia moko iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa job market, tondũ tũkoragwo na workshop na facilities cia kĩrĩu. Reke ndũkahĩtũkwo nĩ mweki ũyũ, rĩu twĩna hongera special offer, ukaheo 30% discount weyandĩkithia in our digital platform *483*460#. Tosherere Kiambu Petans Plaza, Nakuru Campus, Sokoni Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kenya Building, Kurigania na Equity Bank, Nagithurai 45, Oha Roundabout. Vibone 0707-49390. Ndĩmũgeithia mũno aikari gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kaunti ya Kiambu. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kũrĩ inyuĩ atĩ niĩ William Kabogo wa Gĩtaũ nĩngakorwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mweri kenda mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022. Tũnyitanĩre na inyuĩ tuoye gĩtĩ kĩa gavana, tucokie kaunti itũ ya Kiambu harĩa twamĩtigaire mũno, mathibitarĩ mekĩrwo ndawa, mekĩrwo equipment, x-ray, CT scan na mũno makĩria twambĩrĩrie biashara fund ĩrĩa tũrĩtaga hihi Kiambu Fuliza Fund. Kwa mũhano mũndũ aheo 30,000 agaikara nacio mĩeri 3 agacokia thutha wa mĩeri 3 ciĩ 31,000. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngwenda kwamba kũruta mwaka wakwa wa mbere, nĩguo tũhote gũcokia kĩgĩna thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ na mathĩna mathirathire. Marĩhi marĩa marĩhagwo nĩ kanjũ na matũrore tũgũithie mũno, tondũ andũ aingĩ matingĩhota kũrĩha no ũrĩa bũrũri ũhana. Nĩkĩo tũraiga Kaba Kabogo. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua Bonga Points au pesa. Pamoja tuungane. Gutire undu muru tarĩria raini yaku ĩhũthĩkĩte gwĩka ungumania. Gitĩra maũndũ ta maya na mangĩ maingĩ na kũregister raini yaku ya Safaricom. Kũmenya maingĩ megiĩ sim registration, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. NIBS Technical College. Wimwega muthikiriria ni Aran Jenga kuma NIBS Technical College. Muciari ni ukoretwo na ngucanio na mwanake kana muiritu waku tondu ndari ahota gutua itua uria endaga na muturire wake. Ali ni ukoretwo urigitwo uria ugwika tondu mwanake kana muiritu waku kuma arikia cukuru mukoretwo muhutatanĩire na ndũĩ ugwika atia. NIBS Technical College tũrĩ na anja ya ciũria ici we mũciari ukoretwo ũkĩũrio. Tũrĩ na experienced career advisors arĩa megũtirithia mũrutwo ta ũyũ kwĩmenya na kũmenya career ĩrĩa ĩngĩmũteithia mũtũrĩre-inĩ. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management na oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitũ marĩ na both academic na industry experience ya miaka mĩingĩ, na nĩkĩo mũrutwo ũthomeire NIBS Technical College kothi ta ici cia business ndarĩ kambuni atangĩhota kũruta wĩra. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi Campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road Campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai Campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩtwaingĩra gĩthogoro gĩcagi kĩa Huruma o kuoruda twekanie nginya bypass, maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa kayuka mũingĩ na hakuna kubahatisha. Thĩno karĩrĩkũ ona mokera na gĩa na njoni
agacokotuku na wamurora mandari onake ati hakiri atahuthagira na nĩ kũrĩ ũkomaga kaigania amenoga iguaga na ageni na ndũkaigua atĩ nĩararagĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki tũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩtino itha cia Ngai tũthitagĩra ona indo ciaku no cikũnine Ngai mwene ũcihoreragia ũcio mũrata mũranyitana na gwĩkĩte ũndũ riganĩre nĩ kũrĩ wĩiguaga mũrata agacoka nyũmba kehingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ ndũkana twĩre mũndũ mahĩtia angĩkorwo ndũmoyagĩra ũngĩigua eka ũndũ arekire ũtanamũrota wĩyorote ithuothe gũtirĩ ũtarĩ itemi mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ no mũcenjie kana ũmumanie kiugo gĩa kanua tu nĩ kĩiganu mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki kuma gũciarwo nginya kũigana arata nĩingĩ mũno ndanagĩa angĩ ndionaga ta tũkoranwo ndonaga tarĩ makanguna kũrĩ nao ndathire na ngoro ũmũthĩ nĩo manyitĩrĩire ningĩ marora maitho nĩ thoni gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũguna mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki mũciari ndũkamene mwanake wamwona hakuhĩ na mwarĩguo kana wamwona ũkaima na ithanwa kaba wa ihindo matarage kaba ciorona no kamũmenya na nĩũĩ kũrĩa ũngĩmũruta kũrĩa ngĩmonanaga nathi macongĩrĩro kanjia kwĩrira mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki ndũkareke mũndũ ta werire maithori nĩarogio tarĩ mbũgũ marehagwo nĩ ruo rwa ngoro mũndũ tangĩhota kwĩyũrĩria tondũ cio gũtigagĩra Ngai nĩkĩo rĩonaga ta warumirwo ndũrĩ ũndũ ũngĩambĩrĩria thereme thĩna ũmwe wathira ũngĩ ũkaingĩra mĩthemba ya Ngai ĩtũtũragia indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre indo ciothe nĩwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria iciekena nĩwe heanaga ti kĩo kĩa andũ kana kũhitha. Thank you so much. Ũcio etagwo Salim Young.
thino kaririko ona mokera na gena nyoni agathi gwetha gacoko tuku na wamurora mandari onake ati akiri atahuthagira na nikuroko magakaigania ameno gaiguaga na geni ando kaigua tene araragira mĩthemba ya Ngai tuturagia indo ciothe niwe waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria ciakena niwe heanaga tikĩo kĩndũ kana kũhitha imahete indo muoyo na mbia kawego kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki. Thank you so much. Salimi yangu reboro ega favor atewere uresheranagira na thamaki mitambo-ini ya kameme kayo kamwingi tugicanjamukanie njitagwo Musho. Na njitagwo Bazu. Mwenyewe guku gwa kameme. Muthenya wa Tuesday. Yes. Tukihinga mweri uyu wa May. Na niguo njiraga witagwo atia? Mugira njara. Mugira njara. Mugira njara. Nijo yo wa mega. Ni kuri mega? Wa mega ni uriku? Ni wa January. Agadira umenya to niguo njiarago. Oya undu ya nyamu yaku ni amuga. Ni aja muga. Ona ndu acio matiageririe. Ndariwa riu. Ona ngwiciria nikio riri. Nikio riu we umirie. Ona wa ukorwo wiki mwana wacenjeire iguru. Menya kwirwira. Ni kwirwira. Yes. Riu twarikio twaingira. Uyu wa June go njiri uretwo. Tu guthie ri no tu kwita riri gathathanwa kaheho gathathanwa nguthi ngikwiraga uguo taru tu gathathanwa ri tuguthie gathano wa mugwanja gathano ugithiete wega reke baba tuikarire uyu no turagicokeria Ngai ngatho ni ndu wa gutukinyaniria ati ni twahinga mweri uyu na agatuiguira tha na agatumenyerera ni twindi kawaida Salimi yang na ke agitukumburira rwa favor na ni rwega rwa tukinyire ndete wega tha ithano kahitukia ndagika 24 na tugagucokeria ngatho ni gukorwo wi kameme-ini ni tukorora SMS ithaini riri ringi SMS ni nyingi muno thie na mbere na gutwandikira kwetukira 20014 times wa mutingo yakinyire tene muno menari mundu gwitwo Marion wa Acacia ni tuguthi tukiroraga ndumiriri icio na ingi nyingi no ndagika icio ingi ni tugukorwo tukiariririo ni Apostle tuma tukorwo twina wakiri no wakiri haya ni ona ndiro wakiri ni ararugamani wakiri ri ni ararugama kule Githunguri na hindi racokia maratathi kule IBC wakiri buru wa macho ithe tiguo kule IBC pamoditheri all the best all the best uthicokia maratathi na ungiona uri hau mwengwirio magaithie Wanjakoya tuithirie Wanjakoya wanja uri Wanjakoya amukire ngeithi ciakwa tutieregaine tutieregaine Wanjakoya very good. Tuthiete wega na ni turenda we murata witu urebanga gukorwo giaka nyumba ni urabatara kumigita tutikwenda kundu guthio tindi ugithiururukia ndwe kwe mundu ungiguthiururukia wigota kumutigira kiria kuguraga niguo maga guthiururukia kariguo atiriri ni thina uriku urandi ati bado jatosha ile unaona ile pale chini tulivuta hapa karibu na chumni leo ngano icio cia marimo tutikwenda murata witu akorwo agithie through stress ta icio na nikio turenda gukwirira Kidani Mabati makoragwo kure gwitagwo Eastern Bypass ndahona na Eastern Bypass makoragwo haria thutha wa Palea Stores obere ya Kamakis utanakinya stage ya mapping utanakinya stage ginya ya kuingira kwa dada dada ria thondekia kabro riu ni ugukora Kidani Mabati Kidani Mabati ni magukorwo magikonie mabati maota corrugated mabati mena box profile mabati mena zigtal mabati mena prime mabati na wakorwo wewe guku Nairobi ndukuigire wona wetia order yaku ukadeliverwo free of charge gutire na transport ndurare hiyo transport tumeca tu ugakiruta wira ungi na tuo tukaruta wira ungi na gikorwo wenja wa Nairobi thiko inya ugakorwo wigiirwo uitirio murigo waku na ndurare hiyo ndio kana ni wanyita ni wega utume SMS uandikite kiugo Kidani utume kuri 20777 kana hore thimu ino 0700
011 yes 585 0700 011 585 tuthiete wega tugakena ni tondu wa murata witu uratuthikiririe guku Kenya na kuraya na Kenya kamwira karibu tena and God bless you na no kio na ithu tugukwira ati ekoro ni ukomete kibesha rundu kwa maringi yes ni tondu Together as One Micro Investments Limited mari ha gukwamura riu agikoro kwanza we na mutoka na he handu urenda kwanjiriria biashara na he handu uraigua riu hatithiete wega riu we munyite riu ngingo biu mumero ni uhihinyirwo biu ni maundu agikoro we na logbook ya ngari yaku no ukoro githie guku gwa Together as One Micro Investment Limited makohe gobo etagwo loan against car logbook yes waguthi na mbere na gutereba ngari yaku ucoke ukorumbirwo mbeca ukwamuke hau ukwamite ke mbeca umarihage pole na ninge aikorwo na ninge no ukenda kugura mutokaya ni gukombirwo mbeca mutoka ni gukomberwo ni umere atiri ndira kuraka mutoka kahano au gakuruta wira ndira jirika wira ruga pabaga taje moa Jake's Kitchen and Cocktails ne hedo ndira ko delivera koria gwetagwo Ring Road jigua ko ni koitanga cikaraga tani kwendire bea ni riria ngari taya tondu ngari taya waje ko ngari ya mira mango bere ngari ya mira harukagia nyumbukite mira ayo riu Jake's no manidi ngari ya delivery cia irio ciao ni ukogare we no riri thia rutire we na tauni no anyita riu ngari yo ri tondu riu ko kihura muno ri no kinidire nduthi 50 cia ko deliver irio no ngari no guthio kirega ki uguo irio cihio riu je mate wate Jake's ri ngamera atiriri ngamera ni makahe wira ngabanga alakate ngabanga customer iria cikure alakate acio marugaga mbaga one baga the chicken wings icio kwanja ni njega ni kuikaga ngathie ngane acio makariaga ngari yo ni magukomberwo ya wira riu agikorwo ningi murigo waku ni ukwamite ri yes ndwe mundu no mundu ni kuria poti magagukiriera murigo ucio kindu gitagwo import duty financing magako finance ugathie ukoya container yaku ugathie ukahingura murigo waku ukendia murigo waku ukamarihaga tubeca tunini ti murigo kwa mage kuria mieri anga eigana na no mbeca ngiracokia hindi na ni no nyende wikinye kwa office ciao cietagwo Envaharia Information House third floor room 407 third floor room 407 nigukuhe namba cia thimu thutha wa ndagika tari haraya negwerire horo wa Embakasi Ranching Company atereu title deeds ni mahingurite horo wa kuheana title deeds na gwikira irore kuri wewe na buroti kuria Embakasi Ranching Company ne wega umenye ati horo uyu urajiriirie kana exercise ino irajirie muthenya wa ira na ni nginyagia muthenya wa the 10th of June wihike kuma thaa 3 cia rucini office-ini cia Uruai nginya thaa 9 cia hwaini na ukorwo kuite maratathi mothe ma kuonania buroti yo ni yaku kuhuthia wira na please ndukanyitwo ni gakemiko karia getagwo shindwe gagukua maratathi fake tondu ndikwenda uthitangwo no kanyiru uhingwo unyitwo no igerio kangurio ithe ti uru na migondere yothe ina macira magakiuga taito icio ikoima macira mathira koguo no wega wihike ukinye kuria Embakasi Ranching Company na ndomereri yo reheirwo ni Ministry of Lands and Physical Planning ona getheti hega alright ni turakwira horo wa Safaricom na K24 Plus app oro hamwe na kameme na manama kumana kona gutire murata witu kurarira ni undu wa ngaragu arata itore magomeirwo ni ngaragu na mekuo utire mundu tukuga ati he mundu akwa ni irio tutikemateithia na bonga points othani ya irio no ramateithia na bonga points ciaku ukahura star 126 hash ugekira option 0 iraiga pamoja tuungane tonyitanire kana gekuria unjirire gwe ukamutumia morito vava wito we hau haturukana ndakurarira ni tondu ni tukuhura star 126 hash ugacoka ukarumireria na option 0 kevogo ukona pamoja tuungane kiria ngai agukurathima nakio kiu nikio na ni njui he muoyo wa mundu tukuhota kuhonokia
Alright, boresha maisha na loto. Guku nakuo ndenda wihotanire ngari muthemba wa Probo. Very fast. Na no ndenda wihotanire nginya mbeca baribari. Million of money. Yes. Karihala business number wikire 77700. Account ni ritwa Kameme. Amount ni ciringi 99. Maundu maku magoka mokite wega. Kabisa. Na ungeithirie muthuri ugwitwo Mheshimiwa Dan wa Mahiu. Kuria mwena wa Nyeri pasi. Wajirie athuri acio ni we ni umaragiria. Athuri ndira maragiria. Ndamwirira atiriri. We tondu ina thina ri. Ti utindo kirugama. Atigitianga giaki. KMCA kia gavana kia senator. Tidio kigio ha ni andu. We tondu ina thina ri. We itherio ndumwe. Itheria waki wa mabarabara. Itarami na withiro acio ni urahuruta wega. We na we rinitari. We rinitari. Wewe na calling. Tondu ina kiundu kiu ri. Rinitari. We tuika gavana. Ndikana na andu ona na andu guku. Ena ritana. Na ningiri we rinitari. Igeranio cingituika ni kwa bara ni cia ruka ri. Ati kuria ira ingiri na kuria thiini ri. Ni ukuya na kibundege yaku ya kibiririki ri. Ni kuya igeranio icio ikinyeria ciana kuria ira ndi guthomera. Ni akuruta wira ucio. Nake kahiga. We nawe mwarimu ri. Geography ni the view andu matiranyita geography. No gono gukienda gitiri. Tidekana ina maina iburimu. Hari ungi nake ndio moyo thi we na murimi wa nguku ri he mundu wita wa nguku nake ararugama gavana nake ario iti kane ajiria ge gavana kana da gavana na die kane senator no enda haya naka ne umoi ire moi mundu witwo Mheshimiwa Kahigari ruwe ario kuo no we kuo no rona gate ndamwira ati to ni ucamiteri Githomo giti muno njiri rekio gia chameto na kio githomori home science ndahitũkwo wega akiri mwane kitugeithirie Mheshimiwa Ibrahim Maina aini ona Mheshimiwa Kahigari kia kigeithikire ho othe ni itu atugeithirie arimu othe ni wetu Kayo kamoige me kamemete Nekola ito ne kamemete Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru kamemete Alright, goko ni gwa Kameme kayo kamuingi tugicanjamuka ni ngatho tugatika ni wewe Kameme-ini. God bless you so much. Ona utarahota gututhikiriria ni undu wa itumi ngurani ni ngatho ona wewe witu muthenya umuthi twina apostle tugukorwo ona ndagika 30 ni tukoretwo tuthiite wega akariria single mother akariria karogwo riu magesha ma muturi ukaigwa kaundu kau niga guteithia. Karibu sana Apostle Joyce. Thank you muno. Umuthi we mwega ndire ndakuona na kora tiga mbica-ini ni tondu topic iria ikuo ri maundu magesha maria meko umerenda mundu aingire office-ini yes office-ini yake niguo nigetha maundu magiuke wega ndenda ugeithie muthikiriria nigetha twire atiriri ndagika icio 30 umuthi ri utuhaririirie ki. Thank you muno muthikiriria witu haria wothe uri ni ndakugeithia na aria me bururi-ini na aria me nja ya bururi Ngai witu aromurathima na thank you muno Ngai aromurathima ni tondu ni muthikagiriria Kameme Ngai wa muoya mwike wega amen. Muthenya umuthi Apostle Joyce utuhaririirie ki? Muthenya umuthi ri ndenda kwariria andu matahutikaga matenda kuhutika tondu meciragia nio koigi nio moigaga na ni ati acati wa mwere thina ni ati moigaga kwao na no marenda kuga kwene nikimere gwagire gukorwo na mihaka magesha macio makoragwo na mori matiga ithue guturehere mareke ithue tuikare uria tu Ngai arenda tuikare na andu acio metagwo in-laws airo ndi metagwo nyaciara nyaciara we tondu ni makoretwo me magesha muno hari atumia aria mahika na ti othe but no kuriona kanamba we okay no 80% ri 80% ri ni aria makoragwo mahana tuthangaraiti tondu matienda kuona muhiki mwega ahikio ni muruwe na ginya aria maciaritwo ku brothers and especially ukorwo ringi wiogerire ciana kwanyu na ni gwoka muhiki wa your brother matiendaga kumona
ugakerigwo atiriri ndungiingira ithenya-ini ria mutumia ucio apana arehwo tondu riri ndwe ndungiingira ithenya-ini tondu mother-in-laws magirwo gukorwo mahana Naomi tondu Naomi ni ndimutiite muno wa Biblia na ndiwe kana ni tuguthoma ibuku-ini ria Ruth no nginya tuthome ibuku-ini ria Ruth tuone mutumia ucio gwitwo Naomi ari kansora mwega muno tondu atariirie ngerwe ni gwitwo Ruth akimira uria guthie uria guikara no uria gwika na tondu ni athire na gika uguo na kirara kwa Boazu ri kiroko akimuria kurathiri atia kurahanaga atia tondu amutarire ni amutarire amwira uria guikara na mwira uria gwika nake Ruth tondu ari ndakiri ndari na makumehe na makuhea ndari na makuhea ri agikiuga ndani uguo wanjira uguo no guo gwika tondu mother-in-laws magirwo gukorwo mari atarani matare ciana ciao na thogothania tia kurehe mageca ihiko-ini cia muruwe na tondu mararehe ri no wana ucio ndiwitaga wana na kwaga ugima tondu muruguo ni agimarire ni urenda gutuo uri gitu ya muno tondu marokaga kwa muruwe kiroko thinacara kurika guku mukomiri atia riu uregetuo ri agikorwo na toiretu kaingi tukaa kiroko thinacara niguo urokire urokire kuu thinacara guku andu makomagai ukarigwo atiriri mugatonga ri ukarigwo uregetuo ri na waikara utatuitwo ri uturaga hau ukona ndurenda ni wajia kurehere thina muiritu uriku kwanja ungihika coke ringi ndu andu ni makibangaga mwakibanga mwaka umwe reke twambe tukimenyane we nyaciaraguo araigaga ni ahikeirio thata gwake ni ahikeirio thata gwake maga stress ciana kiundu gitari kiega ati ukihumbaga kuo kega riu thiko ici arehumba iria yoima urenda humba iria yathirire arenda kuninira mwana one amuria ta githeri amuria tau tafiti ya patiko ikanua akariganirwo ucio ni mucie wene na ndangithie gwathana na wona imwana ici citu ri makoragwo makimenyaga ni hari ngurani ya mother-in-law na ni hari ngurani ya mutumia mati ucoka kumaigananagia yes makamenyaga tondu amwe uigua ati atigana na mami riu na ithuĩ tuthuraga kwĩrwo tondu wagira maitu guo gitio ona nie ndikamuhe gitio wewe mutumia wa mwanake uyu no nginyanagia unyonie uyu niwe uyu niwe mami yes nake mami amenye atiriri uyu niwe deda uyu niwe wakwa nigetha maundu magithie wega andu matige gutwaraga ngui kwene yes tondu atumia ni mararehe mageca muno ati tariu he kesi ngoretwo nayo no ndigwitinda ngikimigweta mutumia ucio ahuragwo ni sister-in-law okire ena mahara ngimuria kokorwa na nyau mundu akinjira ni nyau mundu kimuria nyau mundu ri ni iriku akinjira ni mother-in-law na sister-in-law mamuhuraga muthuri athie wira ngamuria riu wikaga atia kanjanie no kura njuraga tondu andu andingihota kurwa nao nake muthuri wake akaiga atia riu muthuri oka hwaini oka kuria nikimuranagia riu uguo niguo gutetera mundu te nikimura ukuhuragirwo ki ukuhuragwo ni kunyiha ukuhuragwo we mwana na riu yangitia muhure riu yo ni bara kuguo mathai na magwisia ni mangietheirwo karitwa kega matige gwitwo iniro ndwirwo ni watho riu ma-exercisaga watho ucio nginya kuria gutagirire yes na riu nigetha tungaidwo ni kiugo kia Ngai ri tuthie ibuku-ini ria Ruth ithatu muhari wa gatatu uria mundu gwitwo Naomi erire na ithuĩ twatarwo tugatarika ona ithuĩ turi onye makuhia twatarwo ri tugatarika tondu hatire mundu tari na part yake mother-in-law ena itemi riake na nie ndahika guku ndina itemi riakwa na ndige kuona ta ri undu munene gutuika ni wahika kwa ng'ania
ari favor urekwo arahikirie tongetho ninge twerega guthie mathaini rokire kireta kitenge akiuga muiretu wakwa ni muthomu riu ngikira nie ndi apostle ngiuria weri no githie kugira mbia cia irio ri uthia na mwana wa mwari guo tondu na ritwa ndui kwandika ri warika kuga urenda mundu muthomu gwaku niki weri wathomithirio nu niki wina kio we tondu uhoro wigie kihiko ti uhoro wigie ate wewe na degree thano no kwanyu muri atongu we muthomu tondu ni maroraga hau muno no na ithwe turareherwo kwanja hau neho mucukania koragwo akite gituro ate gukwa kwa gutingihikio mundu wikagona nona bare icio tutihikanagia twendaga mahikio nu twendaga mahikio nu yes na kire twagirwo nego korwo tugicaira muno ri ni gikeno kia murio wakwa ni arakenio na haha karia-ini hau ne ogekeno giaku kiri nie ndire na bara no horo ucio rathima mwana wa rathima mwana tiga kumurehere ngui ati mutumia ucio uhikite ku akuonaga akahana uria twonaga arimu tene wona mwarimu nenda guthomithagio karugama tondu rarigwo atiriri hindi itona mwarimu ukarugama yes ni gwikira mwana wene guoya na heho ati mutumia ucio ndakari ikinye mwiri ni uri omwikirire heho na ti waku na hindeo aige matigaga kwao gukihia magoka kumundia mwaki guku ni tondu no matirahotana na athuri ao matirahotana na athuri ao angi muthoni nginya ni maingataga ciana ukaigwa unde kuhikio guku gwakwa akahikio ngi ukaigwa mwanake wakwe na kamwaki riu arehete kangi kamwaki karia kanjia kumucina akoiga kau ni gathie na hari undu njiraga andu ati kihiko kana muturire ri ndukoragwo uhana kiratu kia ndigi tondu kiratu kia ndigi wina rurigi ri ni mwana ukoragwo na marima matano no he ungi matano no nginya uingirie nginya uke wohere haha iguru koguo tiga andu muturire ni mawoete iratu cia kuharukia ni ukaharukia ugagithie kuria uguthiaga yes response utige gutinda ukiharukia marima maingi yes muturire ti iratu cia ndigi apana tuthie mandiko-ini Ruthu 3 muhari wa 3 ikatwandike Ruthu 3 muhari wa 3 na mane na ifukure Ruthu 3 ni aritie maundu maingi muno manginya uria gwathire na horio handu ngukihihinya kihenjo kidogo tu kara karia kanini o vasine no hikania ni ngumahihinya kidogo tu o kara karia kanini na matikeherie matikeherie bado ndiko makoiga atiriri Ruthu 3 koguo number 1 gethambe koguo no nginya ne githwe tura wethamba tigutiga kou watinda mugunda na utinda mugunda ti uru to ni tuli maga ucoke uthie kuruga mabara wecirie riu mundu arigagwo atiriri riu uyu uri ndamutwara gwakwa ngwamba guthambia kana ngwamba ndiatie gwika akirwo withambe number 2 wihake maguta na to mothe maguta manungi wega yes kirwo withambe na wihake maguta manungi wega agicoka akirwo atiriri na wihumbe nguo ciaku iria njega muno yes mundu atige guikaraga ta uria kwenda yes tondu na warumeri njigua makiuga thogora ni maitho hamwe na kuika ati negone nege akuhutiria rwimbo rwa Shimba Kiratu tukuhura waimira ungiahutia ndia nigetha Shimba Kiratu ikoragwo ciĩ njoru muno no rimwe riu ritukiremagwo ni gukiina no wega to ni cia mataro yes akirwo atiriri ucoke uthie kihihero-ini kuria arahurira bari kuria ararutira wira koguo we mwenyewe wambe ukorwo we mwega we mundu presentable we mundu mutheru kumira hau hiena gathakwe we humbe wega we
withambe na wihake maguta manungi wega iyo ke present tondu uri representera ri thogora ni mai nigetha akiona ri akigie na ri kamurimu karia njigua kamwihuguro akianjie gukihugura ucoke uthie kehihiro-ini kuria arahuhirihira mbari na ndukamwionithanie o nginya hindi iria aririkia kuria na kunyua. Verse number 4 koiga atiri na riri hindi iria arithie gukoma ri urore wega handu haria arikoma koguo korwo we very strategic umenye jabendo arikoma ku akirwa atiriri riria rihitwo ni toro uthie uguorie ukome maguru-ini make nake ni arikwira uria ugwika riu thina wa ithwe watumia na ithwe airetu ithwe turenda kuhika ithwe tutihotaga guthii gukoma maguru-ini na ndiracoka ndiramenya atiriri mundu uyu gwitwo Naomi ri ni ekite ka research akamenya maguru marume makorwo me mahehu muno koguo nikierire jamba kairetu gaka atiriri uthie withambe na wihumbe ucoke uthie umenye haria ari no ti haria mari ti haria mari ithwe twenda haria mari tuga kirima kiaga gukari gikore igwe gwo niguo tugaga akirwa harie guthie ri umutaime wega umurore wega haria arahuhira nyamu icio ciake hariria ririkia kuria na kunyua ri uthie oho arikia gukoma ungithoma chapter yo yothe tondu ina maundu maingi nguthie ngihutagia tondu ndikimithomete ri mundu gwitwo Boazu ri agithie akirikia kuwira wake agithie akiria na akinyua ni mathainiro yes Naomi umenye atiriri Naomi Ruthu ahiketio ni muru wa Naomi wakuite koguo matiangaingatire Naomi ndakaingatire tondu andu aingi nao mathainiro mwanake waku arikia kwehera ndu ugaga uria uratunyitithanitie toni ehera ari muno aratakwa maingatitwo oh my god Ngai aromateithia Ngai aromonekanira Ngai aromahingurira murango ungi na murango munene na murango mwega wa kweheria giconoko ta kiu tondu hindi ria waingata kairetu kauri namba ni mukuire namba 2 ndari undu angihota gwika wa muingata athiku iwe ungiingatu yes iwe ungiingatu tondu nawe no ukihikite ona we ukihikite yes iwe ungiingatwo iwe ungiingatwo alternative riri muiretu ucio angikwe no wende mwari murugu ahikania ringi yes ithe to wende koguo ni tutige kuonaga ciana ate irigo ria mwana wene no rio rihoragia mwaki apana kwaja ciana citu nicio marigo mao mahoragia mwaki muno yes and therefore mundu gwitwo Ruthu ri agikithie akirora mundu gwitwo Boazu hari ari hindi yo menya ni ahumbite wega na ni aranungira wega na tikuga no nginya gore maguta ma goro tiko kuhaka thabuni wa imperial uguo kidogo kana ari mizi uhutie wega tiko cine cire kirwo flavor kana uria tumacungwa ukinunga wega niguo no uria tumacungwa kana tu passion uthio kinungaga wega kana ukinywe kahua ukinunga very fresh no ndaga kinywe jinja tondu hote kuthie kweruka ando mariga gogato abothekie jinja for now wige wega utuike kindu presentable mandiko ma Ngai makoiga atiriri ati hindi iria aroririe akiona Boazu hari ariri agithia cemete Boazu akoma agithia kihumburia tumacuka na haria maguru-ini akeiga hau agikoma hau riu githikiriria uria gwathire mandiko makoiga atiriri utuko thaa thita gatagati Boazu agiukira makite akigwa kwena undu tari wa kawaida ngoragwo ndi muhehu maguru na riu ni mahiuha Ngai guthiri atia agiukira akiuria mundu no akigwa na niguo mandiko maigite kimuria mundu no akimwira niiri ndi wa Naomi akimuhe akimwira atiriri ndugukiinuka riu angi maguru mukaga ukamwira inuka ni uria mahana ndungiguru mukorore nikike maguru-ini no ningi ndukuguru mukathuria maige ni njini riu thina ni ucio akurathe ni maheirwo micinga muno Kenya
akurathe kuguru arigitwo yo no you see no ni mataro maria mamathainiro tondu amwirire uri ukunjira uguo noguo ngwika kuguo mathainiro ni matige gutwika meigua reke matwike ataraniega nigetha name muruguo riria indukite akenete tondu muciari wothe akenaga riria mwana wake mukenu. Yes, maandiko ya andu kwanja ya githungu yugaga wega tondu ya githungu nayo kirio maundu mega moigaga mundu agagitaura uria gukienda gugitaura tondu amuririe mundu no akikimwira nie njitagwo Ruthu bla kimwatiga kuhe uhoro tondu ni njiguite ngumo yaku ni nginyeire akimwira nie ndirenda umenyerere ucio ni Ruthu ni mutare wega akira Boazu ni ndirenda umenyerere uri kihejo ni mumenyanagirira thina riu ni atemenda kumenyererwo thaici matienda kumenyanirira menda kumenyererwo akimwira ndirenda umenyerere na riu ndu ria magegania ni atiriri akimwira atiriri nduguthie no tuko weraririra ni tha thita heva ciugaga atiriri ati ni undu uria amutugire akiheo ngano gwake riu thiko icio no ngimatuga ta kuongeresha wenda tutaongea tutaongea kwambe bitopu nikorara na guku niko na show saa 4 kuna mkutano saa zingine niko na mkutano saa zingine yes makiremwo ni kumenyanirira yes na maandiko makoiga atiriri Ruthu acoka rucini ri akiurio ni mathainiro kurathiri atia kimwira ikarathi nguhe uhoro aundu marari top aya ni arata yes twika murata wa nyaciara guo wakairitu gaka kahika gwaku yes ono ngikorwo gukiri tu maundu to ni gukiri tunema kuheo guo ri twiritu tutu kuri ho me magego mahana mangire no ingire magego makro tuiraga atumia aya yes geria kumutimu gutire mundu tari temabo apana geria kumwariria kahora no ndugagiuketa na githuri ndugoke na githuri tondu Naomi ni playire roro nene muno gwicirio na mundu gwitwo Ruthu kuingira box ya Boazu ri 80% yarutitwo ni mathainiro yes mathainiro niwe wakatie ire Ruthu ni ithenya-ini ria mundu gwitwo Boazu agikimwira riu ri nie kundu kuu tikuru eke tunyite wega riu hahe na mwanake urenda gukihikania niwe amwiritu amutwarira mathainiro riu mutumia uyu niwe riu urari uhoro wake uria akuga mwiritu ucio uria ndamuona riu ndeciri ngimugaga thamiri ni yarega ucio kwanja nie bari ya kageco kana bari ya ng'ania acio tutiguranagira coco wao ari murogi ati kwao ni moraganaga ukoraga mwanake ungoro akarehe ungi kiratu kiria kia ndigire gikaingira handu hangi ugakiurio riu uyu we hakarangi iromori ni akuhota kurima ni akuhota kurima ucio ni undu wa gukihakarangi agagika ati agaikio nja agacoka ningi akarehe ungi mweru gugukira akerwo problem yes mundu mukamweru ri ni magambo murio wakwa ni guka naguo ithue gutire mundu utoi uyu ni agukinderia muci kayaroka gukinderia gwaku we mathainiro nikiuragia ciana cia muruguo yes na tondu mararwa airetu ao maciarire ku mici God forbid wona mundu ena kambere ni gakenyua wa njoroge ena gakeri agathiete kibaro dota cia mutumia uyu no we ndarona kihuti kiria mugogo uria wi gwake ararora kihuti kiria na gwake ni migogo iyurite ku ati ucio ciaritie na hau uguo ngoma tupu uria ungi nake ri arakuirwo ni ng'ani araheo lift kuragitukira njira na gwagituka ri maragithie kwina githina gwake kwina thina yes no mwiritu uyu woka mwega wa muriuri ni arenda kuonania ni arika kumutindika akamusukuma kinya mwana ucio nginya ndakare irio ikinye mwiri nawe gwake kuu nikuo ndutu icaceire
kuu nikuo mageca macaciire handu hambe amenye atiriri na kuri mĩciĩ ngĩ God forbid uroraga iretu ni athaka ni nyarari no mundu ahikaga akagĩa ciana ithatũ agacoka ucio ni uria mukuru ucio wa kere nake agathia akaguthwo igire mahatha nake agacoka ucio ni wa kere wa gatatu nake ukaigwo guo ni guo ana ciana ithatũ muciĩ we ndarona aya ake arona o uyu wa kurehwo muki magakinyitanira makanjia kuhura mwana wene handu horeke muruguo onake eyake ureke muruguo utuike ta Naomi tuika mutarani ciana icio ni ciana marehetwo hau matare nigetha nake Ngai agikurathime na ari gwaku nigetha na ari gwaku igakeinirwo ni icoke na thutha ikihuraga honi ewithiaga mbere cia gwaku istire ciacoka na thutha yes ni mekwenda mamenye atiriri ati uni muciĩ wene yes uni muciĩ wene na aka teithia muruguo gwaka tiga gutuika mumomori yes tondu mathainirwo aingi ni amomori mamomoraga nginya mithingi iria matakite ukarigwo atiriri niki kimagiaga niki kigia mathainirwo tari ungi wonaga amatinda ku makiina nyimbo cia thimo na niwe oratemwo iritu uri uhikite guku muhiki guku niwe oratemwo ati ukiumagara uguo ringi wathie kugura tumacani na hau ni wombirwo nicio ni ndeto na wathuri na ndimere na ndirarega ndina imwana onani kwanja ndirikaire tu nikureherwo ngareherwo tuikare tukimenyaga atiriri ati ciana ici cioka ri twagirirwo ni gucioya ta ciana citu yes na ngikorwo hakiri kaundu urona gatiagirire ri tiga kumuhura tiga kumuguthukira mu train yes mwaririe yes na ni ekuigua tumenye atiriri uni muciĩ wene yes na nikio wonaga tari gukorora mathainiro aingire kona we matirakwenda no ni marenda ciana inu kuri mathainiro muthuri waku angihitia oke wira Nairobi ucio mathainiro atuikaga tari we muthuri guo yes atuikaga ni we muthuri guo baba wanyu na wira Nairobi ni we muthuri guo riu niwe omenyaga ugikira nguo nginya na wa aya akihejo na aria ngina kwari ati wonage aratumira nyina bia ahe mutumia ahe mutumia uguo ni uru muno yes reke mutumia uyu wahika gwaku ri akorwo na a place niwe ngingo yes reke akorwo niwe next to you yes mathainiro ni aheo gitio kiria gigiake yes matige ati riu utuike ati we urenda gwathana gwaku in fact kwao makoragwo maremetwo no ni marenda guka gwathana guku ate muthuri angihitio guo ma akue woi windows Ngai aromuririkana hamwe na ciana cianyu wohagirwo mirigo ona mwiri utari ona ngigo itari ratinika ni woheirwo mirigo nake akere megwitura macokaga hau arigagwo atiriri niki kiria kingi ni acoke baranginyo amenye haria ahitaneirie makinya wow haria hitaneirie makinya acoke amenya gutire mwana na riana na gutire wadana wa mugongo yes wadana wa mugongo gutire ati nao makiuma Nairobi ri gicukiro kia mbere ti kwao mamba guthie kwa nyina agiuka gwaku ni murihu mukimo kababa ni aheirwo mukimo baba metagwo baba gacoroge gakwa ona baretagwo dadi getagwo gacoroge kamjoro ni uheirwo kamjoro ona ni arenda guka riri kuona kamjoro kana ni arugeirwo aruga irio kaigwa ici ni akuigania ici aroka niki aroka gwika mjoro gwika atia ndamya ruka mjoro ni ageire gwake na riri tutige gukuaga ciana citu tari ciana tumenye ni magi marire tumarekererie nigetha nao make kwao yes nigetha nake mutumia ucio akihote gwaka gwake yes turenda kwamba kurugia itha tugucokerera ndagika igiri tu nigetha tugoe namba ya posto guo kamjoro no ni ndaigua nduka thaa makunyangitwo itakugweta thondi kwenda kuoho ikwenda gutunywo marua ma media ni thaa thita
Madha Ukamithio Petans Kenya, the certified and verified driving school in Kenya. Naikogoira arutuo o the baramukirire KCSE results. Turahe arutuo hongera 30% special offer. Watire kothi a driving na computer. Petans Driving School ne College of High Standards. Ahotadia Top Score Award na Road Safety Award. Negweke Neshitota, Roiro, Kungedra Stage, Gethorai 45, Hakwina Roundabout, Nairobi, Capital House, Kodigadina Ambassador, Kiambu Petans Plaza, Kasarani Hakwina Equity, Kitengela, Kodiganiena Kenol Kobil, Gong, Kungedra Equity Bank, Keno, Hakwina Dhoko, Kayole, Rogai, Lemuru, Thika, Makongeni, na Koge Koigi. Where the Kivio Movio Kihodra Ziboyaku Ohihinye, *483 *4#. Kanohore Dibo, 0721-328383. Kuma mushie munene wa Kenya Nairobi ne mohoro makameme kayoka mwigi. We are going to do everything possible to make sure that this electoral process is not going to be fraudulent. Ithe tutiri tuona gikota giki ringi ona tutiake igwete na hau mbere. No ithie muingiro tigo tweka daraja ndita ringi tutole turingagia andu twakinya mwena ungi magakunja daraja. So watu wakitaka hata milioni 2 wao watakuja hapa. Hii ni process imeanza. Ni tutorete Nyandarua twina thina. Oho kwina primary TTCs. Apply online omothe kugerera students.kuccps.net mbere ya tariki 2 June mwaka uyu. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Reke twarie ciegie bengi. Haya, okay. Reke twarie ciegie iroto, kirigiriro na matanya. Goko Diamond Trust Bank ni toya ati account yaku ya bengi to ya kuiga mbeca tu. Ni mubango-ini waku wa gwikuria muturire waku. Na nikyo tu designate motungata maito ma bengi nigetha maguteithie makiria. Agikoni uretha utungata wa bengi utena gatithio, ndugethe makiria. Diamond Trust Bank ni bengi ya guteithia gukinyirira iroto ciaku. Goko Diamond Trust Bank wambagiriria na kiroto kimwe tu, muoroto umwe. Nikyo turauga, don't just bank with us, bank on us. So much. Goko ni gwaka meme kayoka mwingi ni ngatho ni uratuthikiriria wi guku Kenya na korana na Kenya. Asante sana. Tugutiriha Apostle ni ngatho Sami K ni ndirakuona ni ndona mundu gwitwo Kigamba kinyire tene muno. Mafans a diaspora turamuona mweginya kundu gwitwo UK. Me Elizabeth, thank you. Stan Damason, asante. Ni ndona kundu gwitagwo Pennsylvania. Dio kana no gwigitagwo mundu gwitwo George Kirubo nake mitambo-ini. Ndumiriri ni nyingi muno makiria. Ni tugukorwo tugiceka ndumiriri icio thutha wa kurikia na Apostle muthenya wa umuthi arariria tumia twendete muno metagwo mother in law na tugakiuga ti othe ni kuria mwena nio aingi koguo ndireciria maundu ni magithiete wega. Apostle, yes, twatigirira ni wamba wakunya nginya andu megwitwo akehenjoriu ahikania aya na ahikio nao. Yes. Na ndiga gwatirire father ino hatire handu mokagira. That is it. Ucio ni undu uria ungegagia tamaka ate father iniro hatire mundu ukiuga atiriri ate father iniro ri ni aranyehendaga ndaigua ate father iniro ri ate ni araimirwo iria ni araimirwo twaru na nyeni ni mutumia wa kimwana giake father iniro matikoragwo na
na ngahiha Ngai amarathime Ngai aromeka wega no ngwiciria atiriri ona makoragwo magiitwo ni atumia ona manyina mao makamenya magakira nake no riu nie neanite muiritu wakwa one yes Meo heanite muiritu waku acio ni angi nao marumagirira muiritu wao ta rui uria uikagia kindu rui ukona kiharurukire tugithaka mubira ungiagwire rui ri waharurukanagia naguo ukeigua ri hayo nacio ni mareka chemical acio na ni waruru haya acio na ni aruru kupindukia matiheage ciana citu thayo yes meraga atumia mapaki more mapaki more ndikionaga ngĩiguaga nginya maroka kwa mwari kuria kimundu giki gigutwara ngaga atia kuria nge handu haku matara ta Naomi ri mameraga no menye mundu ahuragia tuindo aroretie na kwao Leo mutumia uyo naheo igana ritikaigana tondu 50 itikire cia nyina niokire kumaikarira aturaga foroga murume kwao kwagia kaundu ri mundu eragwo ni uyo nawe okiciaritwo ro guku niwe first born reke tumane reke acio ni tukaria uhoro wao nyo moigaga muthuri aringirio gathimiti kidogo uikara ta mutumia mugi na ngema koiganga matwarwa ngakugwa kahwere agagiuka thina no umwe agakorogwo ri handu ha akoyage mbia ri riu atuika kirimu giaku ukite kaiga mamu ndera thiti mataragwo ni amanyina manyina maria mamaciarite riu uri kuigua muthuri ona ni aregire wira ndathiaga maikare na mamu emwitaga mamu amona akamucuhirira mugongo mamu nioka akimurutaga kibeti kubora nona twina twana tunini uri agoka umenete nini mam niguo mekaga na hindi yo githomo giki ri kiumite kwao yes kiumite kwao angi nao mundurume ucio ndakahota gutamburukia maguru kana ikire kinyatha gwake tondu kazi ni ciaku maiyurite gwaku amwe marekagirio nginya mikondoro sitting room riu muthuri uyu ndakahuhia ndagatamburukia maguru riu icio ni tugagitamburukia wega hindi wengi aya makenaga iritu riu itia mami ukariria riu ngariria mami witu riu ngariria nyina apostle na nyina baby top mukimere riu ri oguria uikare matiga tutware maci matiga gututwara uguo maratutwara twena macio kucia thimo apostle tutikuongerera tutikuruta o mundu ni arahuria hake na no mundu ni eyui thamiri ciaku ni irakurona ni ureigwo kaigwo hari uri yes na ni kuri angi mathaini ro riu aya anake ri umaiguaga mathiete na guku kugira mithaiga nigetha muiritu uyu aime gwake to ni akiremire ukarigwa atiriri we ni mithaiga wagiri makani akigirie mwanake wako ini akigirie mwanake wako na niguo mwantumio wako ndaragia wendaga aria kwaririe kana aria eke atia ni atia wendaga tuhe namba ciaku cia thimu apostle namba ciakwa cia thimu ni 0711 615 700 yes 0711 615 yes 700 yes wow thank you so much ne ndakena muno na Ngai wa muoyo kurathime thank you muno enderwo ngugeithie ni Mbogi ya Heri Homes itongoretio ni Boni Winnie Martha othe Mbogi yo migeithie Mbogi no nginya ndimigeithie no mere ni ngatho ni gututhikiriria niguo ni ngatho muno thank you wow kisangira tuikirie tuhure rwimbo rumwe tucokererie tuikirie thuikiu nigetha kiria gothe twathoma umuthi ituike ya kuingira ngori-ini citu wega wow yes ne wageithio ni Jacqueline Wareire hawa ino aracaba wega umuthi ndagucokia mwana cukuru aya mucokia umuthi okuria obulete kuria arorete kuria Murang'a county ndaigua nawe thita
ena ndagika 19 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati githomo noyo shabi iria ihinguragira murutwo golden door to freedom. No githomo gitari na morals, no ta meri itari na compass iria yoruraga itoi kuria irorete. Handu ha miaka 21 NIBS Technical College ni twitiikite ni tondu wa githomo kigashiru na makiria wirutiri witu hari kugashirithia mitugo. Uri na mweke kujoin NIBS Technical College guthoma kothi ta hairdressing and beauty, engineering courses, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere main campus Ruiru Kibo kana Nairobi campus Angro House 3rd floor hakuhĩ na railway station, ona kana Ogata Rongai, kana utuhurire thimu 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing skills, character and competence. Wionere mwoko udurita wa family thini wa Star Times kuma drama ya githweri kupatana na Borderline thini wa Rembo TV. CAF Champions League Final tariki 3 mweri thini wa World Football Channel. Qualifiers ya AFCON 2023 kuma June emwe wagoharishia na kuitokera Tsunami, ST Kids na Nickelodeon, Novella Star Brothers Season 2 na show wakia When Love Burns kuitokera Novella E+, movies, documentaries, mahono makeriu na magi maiki. Rira omodhi na shiriki makana manana mamiro kukera na keda omori thini wa Classic Bouquet Aerial Decoder na shiriki makana keda mamiro kukera na keda thini wa Smart Bouquet thini wa Satellite. Star Times, vipindi bomba kwa familia nzima. Wakezia niki uretha thoko tondu ururiri u nie mandiretha indo cia kuhanda tondu mbura yurire nguciona kuma ingira nduka ya Tupande by 1 Acre Fund. Iyo ni ndui 1 Acre Fund riu iretwo Tupande by 1 Acre Fund. Riu mena indo njeru cia urimi na cia mucii waku. Ningiri no ugure na cash kana ugure na thiri urihage o kahora. Iyo ni ndeto njega biu. Nduka cia Tupande by 1 Acre Fund ciku ndungiaga gucimenya. Tupande by 1 Acre Fund. Kumenya makiria araniria na field officer kana wikinye duka ya area hakuhi nawe kana uhure *689#. Thukuru uria ungithomera guku bururi-ini wa High Standard Tiogen Petans Driving School and Computer College aria ni ahotani a ngerenwa ya Top Score Brad Award na Road Safety Award ni undu wa gwikirira uhuthiri mwega wa barabara. Petans ni thukuru certified na verified ikiro-ini ciothe. Na riu Petans Kenya ni tukureheire hongera special offer ya 30% discount ya kuhotithia arutwo aria mararikirie form 4 kwigwatira kothi ya utereva na computer. Nayo tucerere Kiambu Petans Plaza, Kasarani hakue Equity, Nanyukie, Mwea, Embu, Naivasha, Kitale, Gilgil, Engineer na kuge kuigi. No weyandikithie kugerera our digital platform neo *483*4# urumirire makinya. Kwigwatira offer andika kiugo hongera utume kuri 40855 SMS yetari marihi kana uhore thimu namba 0721328383 kana 0705050504. Karaja nyumba wogire ndukugita kaneno ni style njeru gathiga kwaria tari theru nwe ndareira mabati na ndio ndareherwo ngira go ngari ngani thuku maranga ndereba ni mwaru hello ona ne ndamuona igirai ya ndo akwa mabati mai ndurahia nire order na mane hiyo muthi ino ni kambuni iriku aya metagwo Kidani Mabati, watu wa kugita mafati na Kidani Mabati. Mafati maya ni magikiro kiiguru na Kidani Mabati maheanaga free delivery guothe bururi-ini. Wina Nairobi ni thiku igiri na Jowa Nairobi ni thiku inya. Ku order hora 0700011585 kana 0797151439. Boresha mjengo na Kidani Mabati. Thiko ici njugaga ukiuga wathie na nyuki kari kiukoragwo na kiumie neo my friend na nyuki riu nikuo kuratigia kari ndagurire mugunda na Sanka Properties ni hindi ndiraka holiday homes tadariya broti icio cieko na ire ndio atia ngagurire riu Sanka Properties ni makureheire na nyuki Segera View Project kurigania na Segera Game Reserve dakika 20 tu kuma na nyuki town. Broti ici ni cia 50 by 100 na thogora mufacirire wa 370 na wagura cash ukaheo discount ya 20. Thogora uyu ni hamwe na marihi ma title deed. Ningi no uriha o kahora na installments. Uhoro makiria na kubook site visit hura thimu 0798695555 0798695555. Kameme
tũbatiĩ gwĩtwo makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũka mũingĩ. nĩ ngatho kameme kayũka mũingĩ.
na arata. Ay, I love that. Yes. No Ngai angĩkũhe rĩu nĩ hĩndĩ ũmenyaga atungatĩri nĩo marĩ a mũhothi. Ũmenyaga kwanja hĩndĩ ĩyo ũkahunia guoko ũkona mũtungatĩri na ciana ciaku ciatherema, biacara yaku rĩu yacika, rĩu waingĩrio nga mabuku marĩa metagwo atĩa mandware rĩu mataikun. Nona rĩu nĩ hĩndĩ ũmenyaga mũbĩarĩ mũbĩa nĩ aranyua mũno, satire nĩ ndamũgũrĩire ona nĩ aracuka gwa ngana kũrũ nĩ hĩndĩ ũmenyaga icio. Mũtungatĩri ngana agũrire gakari nĩ mbeca itũ ararĩa ũkanjia hau rĩu ũkamba rĩu ũgacoka ũkahurio ũkamba ũkahurio nĩ limonia na TB ĩgagũthuka na corona ũkariga ningĩ ũkariganĩra ũkanjia ũgatiga kũhunia guoko ũgacoka ningĩ ũkahe rĩu Ngai wega ũgathiĩ ũmũhete kaba gũteithi kaba magĩcunjĩ gĩa 10 Ngai tũiguĩre ũkahona indo igacoka rĩu ningĩ ikanjia gũka ũkanjita momentum ũkona rĩu haha rĩu rĩ ikũmahe ikũhe na Ngai ũcio nowe gũtanaheire ona mũndũ agĩkũha ũcio wakũheire no endaga gũcokerio guoko nigetha agathiĩ na mbere na gũkũrathima. Ona akĩrĩ gũcokia guoko nĩ gũcokeria. He ũngĩ ukuga niĩ ndirĩ na biacara ĩrakũra kĩheo kĩu gĩaku kana ĩra Ngai ũcio kũhe tarenda ĩyo yaku kĩzangira. Mũtamboto wa Kameme nĩkĩo ũraigua manyitanĩire na Safaricom tũkaheana irio ũkaigua rĩu nyamũ ta ĩyo hihi ndĩhi ũgatanaha tokinya ũkorwo atĩ ũratwara harĩa kĩrĩa you know ona njĩra ingĩ Ngai agakũrathima rĩu nĩ rwega mũno nĩ mitha mũgĩkũyũ we ndũkahunie guoko njĩ mũthikĩrĩria wa Kameme ndahu
ndeithagia muno taru na tondu ndiuma na nduri taru tona nwe ka gani ndo waru mboru turoiga atanahira ngai ti gutanahira kihenjo no kuga tondima na kinduri Ndĩrenda gũkũnengera namba ya Kidani Mabati. Kidani Mabati. Oye. Ndĩrenda gũkũnengera namba ya Kidani Mabati. Tũthitumĩte rĩu tũthitumĩte studio. Nigetha nao mũndũ gwĩtongoni na gathaia makoragwo ahũrwo kĩndũ gĩtagwo sanitize sanitizing nĩ kũhũrwo ũguo gũspray makore kwa hũrwo ndawa ni ũndũ wa kĩrĩa tũro no nginya tũramenya kwĩna covid ĩrĩa kuo na tũgacokeria technical team nĩ kwaga rĩrĩ kwaga kũhurũka oh yes rĩu nĩ ndĩrenda gũkũhe namba ya Kidani Mabati worenda kũgita nĩ magũkorwo magĩkũdelivera mabati mayo ta kũrĩhio we wĩ Nairobi thikũ igĩrĩ igĩthira wĩ na mabati maku we gũkũ kũrĩa kũraihu na Nairobi kana kũraya na Nairobi ugakorwo nawe thikũ inya ũkareherwo mabati maku transport ndũrũgwĩtio nĩ mũndũ na makoragwo kũrĩa Eastern Bypass kũu nĩkuo factory ya werĩ thutha wa Palea Stores harĩa mbere ya Kamaki's stage ya mapping ona marori ma mapping ũgĩkĩmakoraga hau maingĩ ithera-inĩ hau aya ndĩrenda ũhũre namba ĩno 0700 011 585 0700 011 585 Ministry of Lands and Physical Planning. Ministry of Land. Kune kuo kwa kiria. Kwa migunda. Kwa migunda. Kune kuo gukoragwo na mutumia witagwo Karonari. Ni urajirie muthenya wa ira. Na ni undu wa guo kizangira. Ni kuma thaa 3 nginya thaa 9 ofici-inĩ ciao kuria Embakasi Ranching Company Ruai. Ugakorwo kuite maratathi mothe makuonania broti iyo ni yaku na ninge ugakihuthia mathaa na minoga ya gukorwo warite raini muno na no wega gukikumenyithia gikorwo mugunda uria ugurite wina cira taito didi yaku kanengero ciro cio wathira hauna giteti hega hauna kiri hega weekend ino uramiona atia weekend ino kuma muthenya wa gatano the 3rd of June tugakorwo twi mwena uria wa Mwea pasi ni ndumo nene ya thikũ ithatũ ya kuinainia Kirinyaga ni undu wa grand opening ya Jamii Executive Gardens mwena wa Mwea ni ugekira twaraba muthenya wa Friday urigithirio mugithi ni Denoa Jose Professor Karash Joyce wa mama na John Jage the tall man muthenya wa Saturday the 4th na nigo kwanza ni day ya indo Saturday the 4th Saturday ai tutingikoma no nginya tuthi guku Jamii Executive Gardens eni ya veri ya indo atuna mpango sasa huu ndo mpango guko na kuo rwimbo rukarigithio ni Kuiwa Ng'ang'a na bingwa mwenyewe Gathe wa Njeri Gathe atuinire ruriku Gathe kuno ne inete riri ndu Ngai mwega mutangiri waita mwamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene Nyaga akahora remix ya Kamaru no ni agatoinira eni na kameme kayo ka muingi tugakorwo kuu na Kameme TV ni undu wa mugithi wa MC Gathuva Men tugakorwo twi live on location au ni hega bata matuere nyumba tondu wa riri no thikire Nyaga wa Njiko ino kana nduma nima na marore rwagi rwagi rukoragwo rumeneyo na kiumia wakorwo kwi muthenya wa Family Day kigoco gitongorio ni Sami Rongo kuma thaa thita nayo ngogoyo igakorwo ina one and only mathaini macio mangĩ Lady Monique na the veteran himself Kariuki wa Kiarutara Kiarutara gaturingithĩri rũrĩkũ
Ona kio bana nerore muno. No maubani. Reke tuli muo ucio. Security ni njega na guku no matano ma Jomo igongona riri karugamirwo ni Timiza app. Wewe kuma Absa, Jamii Rice Millers Limited, Fun Place Kenya, Spencer Premium na Hekima Stores Mwea ne dumo nene ya 3 days nyodo wa grand opening ya Jamii Executive Gardens. Ngo tunao. Tunagwo yani weekend. Diko ida to par. Ora koro no imwe. Ugoka koro gukuoneka Friday, gituoneke Saturday, gituoneke Sunday, agituoneke ciothe. Unaweza ukatatua 3 nayo guku kwa gutatua 3 ririkana wega twina kindu gigwitwo macini cia guthambia ngari, macini cia kuruga popcorn, twina kindu gigwitwo besha farifari. Ni thimu-ini urekera business number 150 account wekera namba ciaku 3 yes cia munyaka ukanyithithania na ritwa kameme. Amount ugatuma kuma ciringi 10 ya ngiri imwe ugetara draw na draw iraringo thutha ndaika 30 eni no cio imithambo-ini hena thiwe wetagwo Masi na thiwe akoragwo implant and laser dental clinic. Hau ndauga hata hau teigego handu no na ari uguo ai toko uguo githii uguo torenda guthi na ya Nairobi ni Nyari ona fare ya uguo ugithii uguo dental laser etagwo implant and laser dental clinic. Pero magego macio gukuho ukewega muno makumuthu ni makumuthaga aya kinya ciana maciana kinya gucokia mkamburite ndagitari muhiu muno hau etagwo Dr. Nanji ema gego riri nyonaga riri mairigeirwo na waya matikore braces on cio mago makairigirwo na thigigi manireire kameme muno. Thank you so much. Uyu ni na thietagwo Masi na kigeithia ciongi. Asante sana mundu gwitwo na thina no agithio ni riri mundu gwitwo Georgina wa Costwise Electricals ri kuria Nyamakima. Georgina wa Costwise Electricals na ni aranjira netigitwo ni anko yake. Pole sana. Witagwo Uncle Bob mamwitaga Uncle Bob sorry na ritwa riake riu hasa etagwo Engineer Bob Maina Kioria. Kioria ne kuria ne wa kuria gaitheri kuria Kiharu na ndirerwo muthuri ucio akahurukio muthenya wa Engineer Maina Kioria wa gaitheri Kiharu akahurukio oku gaitheri kuria gaitheri kune Muranga na ne muthenya wa Friday okuria gaitheri mwiri kuria Kabati Montezuma. Poleni sana Georgina wa Costwise Electricals kumwena wa Nyamakima na pole sana kwa family yo yanyu yothe na riothe maracakaya tondu na ingi tukamahe pole citu amukira pole citu na tugakimahoera ni alright ciana cia kuma grade 1 ici twenda tutiendaga gucitigithiria grade no nginya ithome na wega wa mwana no yona aririkani ndarakaraga masomo ni mwangaza thini wa Mwalimu Plus app nyagia standard 8 wathoma ndagika thiri na mutambo wa thimu gathoma na computer na kana laptop riu machine cia muthemba ucio ndagika nini muka revise ugekaigarania ugatikira ukaheo max na kimucere kaheo report yaku 3 ni nada kwira twina machine cia guthambia ngari no ririkana wega ta wega machine cia kuruga popcorns wega ta wega coke ririkana wega ta wega twina draw ireko na draw yeko we ukwihotanira mbeca cia hurwo maita na 300 guku wata 2 nguku he report uro gwika haha nigetha turikie maundu mau hau akiri hega ithuĩ muherega wa Sara turegeire thiini wa K24 Plus app tukaregera haria mitambo-ini ya Nina riu tugakorwo tukirorera riu the latest soap thenema iria top kwani icio atumia matirauma nyumba ukona kona ndo cio uria maikaire 6 pack githemba riu uroiga ati riu nyamu riu 6 pack riu nikoragwo indu hasa
Ndenda tombe turoe na atumia to download app ya K24 Plus app tucoke tuthie haria super monthly deal can you imagine ati omweri ni ciringi 40 na ona ni ndiragutuga nyambe ndihire birthday yaku na ngoro ngigutuga na cash money we download te na ni ukundumira SMS yo kuri 20014 aya na indo ingi muno ma download te ukorwo SMS iratumwo guku reke tuone kana ni wokugwira turenda ukorwo ni wokugwira mbeca icio vari nigetha maundu makorwo me sawa sawa kabisa muthenya wa Tuesday mweri Tuesday maundu Tuesday kona maundu maingi Tuesday na ndaga riri andu makamba ngaiza uguo tugoka taruga post of tuma nake aposto akaheana uhoro tukabangaiza uguo andu makubangaiza ni undu wa ruciu ni holiday tukauma ni mandaraka tukauma taru tukiumwa uguo ugurera nji problem aji turie Tuesday maundu maingi turutie rwimbo rwi haha tucokererie na draw It's me. I was wondering if I tuguthomera mohoro ma thaa mugwanja tigaritie ndagika kenda ni Njogu mwana kesho ni hota ku hold breath ni amena nake kuria ri njiguaga chips ariaga ndo kada ya kuria kwitagwo mazera kada ndathime muno makisomo akuga atia ne kuga governor Mwangi wa Iria gucokereria gututhura githagathago wabici-inĩ nene cia kamĩtĩ ya ABC ena kiho democratic right no ti ago tuthura gicanjama ya ku express ona kiratuthuka atekwenda aingĩra gukamba papa muthuri ucio manene gwa ndwe ngariria brandete we na kiama bũrũri mũgima gũtirĩ handũ atathiĩte na ndo mararugama nginya bunge na giturwa kiu na usawa ta mheshimiwa wa bunge kuria Mathioya kamanda wa Kioi kama no arakare nginya kamanda wa Kioi nginya mundu ngitagwo Kabaka uria twanyitaga nake nyoka Mombatha Kabaka twahetwo wira nyararugama undu witagwo KK ndegwa kuria Mathira nderu gutire na mundu KK sawa kwa wote ucoke gutuike ati gavana Mwangi ati ndegũingĩra harĩa makama no siasa ta makwenda mundu wina mahuri macio kwenda mundu wina mahuri ona tiga kiongo kiumuri korwo ni andu angi makani ona rungikoma na wage kuki ndingihotana siasa ciendaga andu tacio kongo komo andu taburia kamembe yukamuigi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official Twitter @Kameme101 Alright, unaweza ukatatua 33. Ni nani wagithio ne Wairimu Silmat wa kura mwena wa Thika. Ndagithika mimo. Wairimu wa Silmat Feeds. Asante sana. Wenda ndo tatua 33 na ndenda wihotanire mbeca farifari. Nayo. Na duro ere kwa thura reka 30. Yes. Business number ekira 150 account ekira namba cia kuitha tucia munyaka kuma kifugo nginya kenda. Githania na ritwa Kameme. Amount ugutuma ciringi kuma 10 hau gatagati-ini nginya 1000. Ngoro wina kibao ciringi 20. Magana meri tuma we ni uria guthie nduru igikorwo tutha ndagika 30 eni maundu moke wega tigicamani rucio brother nigetha tutige DJJ ahure rwimbo na dress ya faculty yakwa ya Telegram yakwa na Twitter muto-ini kinyambe ndi hake lip gloss ino ndiratumiro ni riri ndiratumiro ni kambuni ira rugurirwo guku Kenya akano maragituririkana magakiririkana arembo aria marakihuthira ni mwe mote oguo moto oguo totwerwa atiriri maretwa riri Fenty Beauty ni riu yakwa yanengerwo mundu uri uratumirwo uratutumire package iyo ri naringa tumaguta kaboda kanyamu gakuruta bonde yo ndatumirwo tunyamu tuingi muno rero dia hotire guthie na kandi tondu dia na iratu ndaihu wega kukwenda ma design ni mari kiria foundation
ne ya muini wetagwo Rihanna riu araruguriria Africa araruguriria uko Africa riu turatumiro riu andu aria turono no twende kwihaka no tutirahota gukinyira bei wega no na kiuri turatumiro na tugagicokia ngatho. Thank you so much Madam Eve ni undu wa wira ucio turuteire. Madam Eve, asante sana. Nikorora kana ni maratumira mzima bebe mzima matigimito Madam Eve asa ona ojoria gitumi Fenty Beauty, thank you so much. Matigitumira mzima matiwaine nao mzima matiwaine weno ona jiko agure matimui weno ogeraga na hau Kameame Classifieds. Kenagro Suppliers Limited na kihonia hari mirimu area igumagira kahua gaku. Bugatti ino ni fungicide ithondeketwo na dawa igire cina hinya maita meri.